Na arĩa moragĩte anake aya matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. We'll keep asking the government, don't kill our young people. Please, we are just saying that we don't want this facility in Laikipia and let the police stop killing our young men. Andũ acio makinyo magoti-inĩ na nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ lesson atĩ katiba itũ ndĩkwanangwo na andũ kũragagwo ta ngũkũ. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Maabitha borithi mwena wa Mvita kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ marethana na ekũĩrwo atatũ a ũici arĩa marahobanĩirio taũni-inĩ ya Mombasa marĩ na indo cia ũici ĩndĩ marahota gwĩthara marĩ na nguraro cia rithathi. Kũrerĩkana ekũĩrwo acio maraiyĩte indo icio taũni-inĩ ya Mombasa. Maabitha a borithi makiuga nĩ magacĩrithĩtie mĩhang'o ya kũhĩtana nao nĩguo matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Mwandĩki witũ Francis Mandi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kũringana na kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mvita nĩwe Nicholas Chalulot, ekũĩrwo aya atatũ marahĩtũkire nyambo ya borithi kĩa hinya na kũrĩa marambĩrĩirie kũrathũkanĩria rithathi na maabitha a borithi na kũrĩa maratiganĩirie ngari ĩrĩa mararĩ nayo na ĩrĩa ĩrarĩ na namba cia ngungo. Wakaona officers and then they fire. They fire 2 rounds and our officers responded na wakapiga. In the process they speed off and a chase ensued, na wakati waliona kwamba wamekuwa cornered, wakaingia one of the slum street na wakashuka and they abandoned the vehicle. Charuloti akiuga ekũĩrwo aya makoretwo makĩhũthĩra ngari ngũrani cia ũici na kũrĩa makoretwo magĩcenjia namba cia wĩyandĩkithia cia ngari ici nĩguo kũhĩngĩca maabitha a borithi. Wanabandika karatasi juu ya the original number, so ukiona hii ikifunguliwa unapata the original number inside. Ũyũ nĩ Ibrahim Hassan mwene indo iria ciraiyĩtwo nĩ ekũĩrwo aya. Jambo lilitokea pale nje ya hoteli, mkahawa mmoja hapo town center, na nilisikia gari ikipiga alarm na nikatoka kwenda kuangalia, wakawa washavunja ile gari na wakaweza kutoa vitu ambazo zilikuwa ni bagi mbili. So tukaenda katika kituo cha polisi cha Central pamoja na Mbaraki Police, na tunashukuru sana polisi kwa sababu waliweza kuchukua hatua na tukaweza kufaulu katika hii operation ambayo imefanywa, na wananchi pia wakaweza kutoa ripoti mpaka wakaweza kupatikana. Borithi magĩthiĩ na mbere na kũruta mũkana kũrĩ ekũĩrwo makiuga nĩ mambĩkĩte birigiceni ya gwethana na ekũĩrwo aya, makiuga wona maikio ngono nĩ megũkorwo makĩoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Matama mangĩ no ona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tukwanjĩrĩria na kũrora ũrĩa ciringi ya Kenya ĩracenjania na mbeca iria ingĩ cia kĩmabũrũri, kũrĩa ndora ĩmwe ya Amerika ĩragũrwo na ciringi 129 na thendi 4, sterling pound ĩkagũrwo na ciringi 173 na thendi 4, euro ĩragũrwo na ciringi 149 na thendi 6, Japanese yen ĩkagũrwo na ciringi 80 na thendi 6, South African rand ĩragũrwo na ciringi 7 na thendi 8, ciringi ĩmwe ya Kenya ĩragũrwo na ciringi 29 cia Uganda, na ciringi ĩmwe ya Kenya ihinda-inĩ rĩu ĩkagũrwo na ciringi 20 na thendi 2 cia Tanzania. Tũingĩre thoko-inĩ ya Iciara mbere ya rũgongo kũrĩa tũkũnyitanĩra na Wilson Mugo agĩtũmenyithia ũrĩa indo citiganĩte cirendio. Tukiambia na kũroria thogora wa mboga, tukiambia sukuma varia kiro ĩmwe ya sukuma kavinda gaka nĩ ciringi 50, spinach kiro ĩmwe nĩ ciringi 120, nyanya kiro ĩmwe nĩ ciringi 100, hoho kiro ĩmwe nĩ ciringi 100, waru wa mũcuku nĩ 180, makabici arĩ gatagatĩ ga ciringi 80 na ciringi 100. Mbĩtagwa Wilson Mugo. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũthukĩire kambuni ya China Communication Construction Company ya kuma bũrũri-inĩ wa China kandarathi ya ciringi birioni 375 ĩrĩ nĩ ya kwararamia kĩwanja kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta International Airport. Tabarĩra ĩyo ĩrakuruhania waki wa rĩingĩrĩro rĩerũ rĩa athii, iteng'erero rĩa ndege kana nĩrĩo runway rĩa ũraihu wa mita 4,500, kũgacĩrithia ũramati wa kĩharo kĩu hamwe na mabarabara ma kwerekera kĩwanja-inĩ gĩkĩ. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kwararamia ũhoti wa kĩharo gĩkĩ na gũkinyĩria ũhoti wakĩo wa kwamũkĩra athii mirioni 12 oro mwaka. Mũgarũ na kandarathi ĩrĩa ya kanjirwo ya Adani, ĩno njerũ ĩkũrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ mũhuko wa kĩbũrũri wa National Infrastructure Fund, ũndũ ũrĩa rĩu ũgũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya ũgũthiĩ na mbere na ũramati wa kĩwanja kĩu. Nĩ tabarĩra ĩrongoreirie kũgacĩrithia riri wa bũrũri wa Kenya na gũthiminda uge wa Nairobi ta rĩingĩrĩro hamwe na iganjo rĩkũranĩire gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro, ona thengia ya ũcindani mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkiuma Ethiopia na Rwanda. Ngorono ya wonjoria. Ngwatanĩro ya andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo FKE nĩ thingatĩte andĩkani gũthiĩ na mbere na kũhingia maruta ma kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ kĩa NSSF na kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrengwo aruti wĩra, ona thengia ya mathĩngĩthĩ marĩa magũmĩire mwerekera ũcio. FKE yugĩte itua rĩrĩa rĩrĩka kũrekererio nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ rĩtumũrĩte wagagu harĩ mwerekera ũyũ, andĩkani magĩtigwo magomano-inĩ ma njĩra matoĩ kana mabatiĩ kũrenga gĩcunjĩ gĩa 6 kana kũhũndũka mũtaratara-inĩ mũkũrũ wa ciringi 200. FKE yugĩte no metereire itua rĩa mũthia rĩa igoti kũrĩa mathingatĩte igoti rĩu gũkorwo rĩkĩrekereria ũthathaũri wa itua rĩao na nĩguo gwĩthema gĩthagathago. Ngorono ya wonjoria. Profesa Julius Bitok nĩ arĩkĩtie kũiyũkia matamu ma mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgendi. Bitok ũrĩa ũrathamirio kuma ministry-inĩ ya gĩthomo augĩte nĩ ehotorete kũrutithania wĩra hakuhĩ na honge kĩũmbe nĩguo gũtigĩrĩra Kenya nĩ yahingia itanya rĩayo rĩa kwamũkĩra agendi marakinyĩria mirioni 5 gũgĩkinyĩria Dithemba ya mwaka ũkĩte. Mwandĩki ũyũ mũkaru ministry-inĩ ĩno ya ũgendi augĩte no nginyagia ministry ĩyo ĩkorwo ĩgĩthundũra njĩra njerũ cia igucĩrĩrio cia agendi to njĩra cia kĩndũire iria itũire igucagĩrĩria agendi gũkũ bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Gacai kagirite ngimari nĩ thaka njerũ nyua tũcabaci natuo twororo na tũkoragwo na benji thĩiniĩ. Maguta ma kũruga nĩ matheru na matingĩnyitana nginya itata rĩa mũico. Indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com. Dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe. Macani ma dola, maguta ma kũruga ma dola, mũtu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola nĩyo vaibu, indo njega kuma Dola Group. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. The award-winning DJ Mac George. Kamoreri amugoro ya Jakubu nĩ akĩinamĩte. Coki na matamu ihoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Mũraika hĩndĩ ĩrĩa akinyire harĩ Jakubu, akiũria Jakubu nĩkĩ gĩatũma ũkome? Ngai ũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũgũteithagia. Rora matu-inĩ wone nĩ ũtũmĩirwo ũteithio. Coki na matamu ihoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Labani na ariake makĩharũkwo nĩ ũiru, mona Jakubu handũ athire no gũtherema. Jakubu noguo agĩthama kwa Labani, agĩcoka Kanani kwao kũrĩa aciarĩirwo. Coki na matamu ihoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Kwĩna andũ maraigua ũiru nĩ irathimo ciaku, ona ũrĩa ũtheremire marakanwo nĩ ngoro. Magathondeka thiki ndũru makũyũke, Ngai akamĩkĩra Musa mũrega kũnyotora. Coki na matamu ihoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Kwĩvyũria kwĩvyũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapere. Nani mwingine wewe? Hallelujah, niko ina kigoso. Ikere kere. Mũkĩhotomia ihoto ciake cirotuagwo ũrĩa mũkwenda mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara Marũa mano wage thĩna tondũ hinya wa thĩ nĩ ndia no gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai njaga cirotuagwo na kĩhoto nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. The award-winning DJ Mac George. The award-winning DJ Mac George. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. DJ Mac George Msape. The award-winning DJ Mac George. Nobody come close to you, my woman. You're so beautiful. If you leave me, I'll cry a river. If you leave me, I'll kintalia. Quick, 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 quick. Kuna yosiana, naichapa chini ya waba. Salamanda miji naweza. Inanyaka baka yo bumper, yo bumper. Kuna yosiana, naichapa chini ya waba. Salamanda miji naweza. Inanyaka baka yo bumper, yo bumper. Party time! Twende my DJ. Jumping at the formation, India kwa rotation. I don't play no games. Our hustle is not in vain. Sura jaza foundation, badilisha location. Unayosianga, Yeah, kuboka. Salamanda Yakapo, inanyaka paka yo bumper, yo bumper. Unayosianga, naichapa chini ya waba. Salamanda miji My DJ. Na si unibebe wewe. The award-winning DJ Mac George. Haha tũkũhũthĩra ũ nĩũregete kũhonoka haha karũmbo ũkana gũkũ. 1 2 1 2 Na huzuni moyoni, mimi siimbi, nalia, namulilia Malebo amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo, bado hajabadilika. Sasa siimbi, nalia. Mpenzi wangu, rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga. Si yeye peke yake, ninao wengi rafiki. Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe, amebakia Malebo. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mac George Msape. What a smoky mix with DJ Mac George Msape. The award-winning, the award-winning, the award-winning, the award-winning, the award-winning DJ Mac George. Eh, nani mwingine wewe? Eh. Tangu zamani huwa akinitafuta aninunulie changa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusi atanitukana, amelalia masikio. Amenitusi Malebo, uongo kuninenea. Mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mfungwa wa dhambi, anataka ukombozi. Atakapokubali Yesu atamkomboa. Na kuita Malebo uje kwa Yesu tubu. Yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litandikwa mbinguni, utakuwa kiumbe kipya, kale yote yapita. Maswali mengi kwa waiter, hauna hela nini? Hiyo shingapi? Hiyo shingapi? Hauna hela nini? Maswali mengi kwa waiter, hauna hela nini? Ile shingapi? Hiyo shingapi? Hauna hela nini? Nimeachwa staki tena maswali, naenda bichi kula upepo wa bahari, na umwagilia moyo mziki kwa mbali, jimbo liko wazi, sema nitakubali. Ati unanitaka twende, unanitaka karwimbo huthira kanya kau urie wa githongo unanitaka nawe Wambui ndukareke rũrũrĩre thĩ. Wekĩra oya karwĩmbo mũthũngũ. Asante, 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 asante DJ Baki Jojo. Eh, nani mwingine wewe? Eh. Aya. Gũkũ nĩ kũ? Atĩrĩ The experience. Twehererio Gordon. Nĩrehirwo haha hakuhĩ. Tũtigĩrwo ũyũ. Energy ĩyo rĩ nĩ tũramĩbatara. Na biringi. Na biringi. Rĩu gakũrutĩte biringi. Mũthikĩrĩria ũcio kuga biringi ti niĩ na ti wa Gĩthongo. Na ti Mark George. Twĩna mwana wĩ gũkũ wĩtagwo Mbũgua. Na tũtiũĩ nginya andĩkirwo atĩa gũkũ. Tondũ Wĩtetere wĩtetere maiki aumĩte ĩyo. na gũkũ Kagwĩ. Jitete. Jitete. Ithuĩ tuonirio mwanake oka aikio na gũkũ thĩiniĩ nĩ Jeff na ndatwĩrire arĩrutaga wĩra ũrĩkũ. Rĩu nĩkĩo arutaga mawĩra mothe. Yes, DJ Mark George. Ah, na by the way ndũrĩ ũratuonia kĩheo. Kĩheo, kĩheo nĩ gĩkĩ? Ni nini haujatuonyesha kipeo wewe? Kipeo ako hapa. And it is beautiful. Kĩandĩkĩtwo Kenya Crown Awards Best Male Kikuyu DJ 2026. Mbũgua kĩheo gĩkĩ nĩ kĩronekana? Kĩrakĩone. Nginya kĩrĩa nĩ wekĩra. Mendo nĩ wekĩra. O, Na kaha. mindira wĩ nayo rĩu we. Rĩu ĩno nĩyo nginya mindira. Ĩĩ. Nayo ĩkandĩkwo Kenya Crown Awards Yeah. Ultimate Best Overall Winner 2026 DJ Mark George. Trophy ĩyo nĩ ya gũcinda. Eh. Ĩyo medal nĩ ya votes nĩ niĩ ndarĩ na votes iria nyingĩ harĩ andũ othe harĩ ma DJ, yes, content creators, yes, musicians, yes, name it. Ciarĩ 322,000 eh votes. Hey, cokeria andũ acio ngatho. Thengio mũno athikĩrĩria a Inooro na mafans akwa othe, asanteni sana sana nĩ kũnjikĩria kura. Ĩno nĩyo award yakwa ya kerĩ. Ya mbere yarĩ Angaza, rĩu ĩno nĩ Kenya Crown. Oh yes. Maze asanteni sana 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 sana. 322 rĩ thousand rĩ cio nĩ votes nyingĩ. Nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ. Arabu magagĩkũhe kĩheo kĩa gold theri. Gaka nĩ ka gold, pure gold, ti gold coated, it's pure gold. Karati cigana? Gaka kena karati akorwo nĩ cia kũruga mũcere rĩ no kaume rori ng'ima. Ndũgagĩtũme mwana ũrĩa ũngĩ athiĩ akĩng'eagwo akĩinũka. Iria njega, karati iria njega rĩ Nĩguo. cingĩruga pilau wega rĩ Ĩĩ. gaka no kaiyũrie rori kangĩendio. Nĩguo. Ah, very nice. Na nĩ Ka gift kega. Na nĩ ngwenda gũcokeria bado Inooro FM ngatho. Ehe. Inyuothe by the way. Ĩĩ. Ngatho nĩ at least kũnyitĩrĩra Eh. kahinda-inĩ kau ga gwetha votes Ehe. ona Inooro TV. Yes. Tongoretio nĩ producer witũ wetagwo Alice. Ehe. Na director witũ wetagwo Nelly. Eh. Asanteni sana na DJs arĩa othe marĩ kĩrĩa-inĩ category ĩyo ya DJs of the year. Congratulations to Yes. you are all the winners. Yes. Koguo ona next year rĩ Eh. ũngĩmenya ona inyuĩ no inyuĩ mũgathiĩ gwĩka atĩ gũcinda. Trophies cikoragwo cirĩ o hau. Eh, it is No gũthiĩ true. kuoya. Eh. Yes. Rĩu No rĩ- kwĩra andũ makũvotire. Congratulations, you Yes. deserved. Yes. Kĩheo kĩega mũno gĩkĩ nĩ ũrĩigaga nyũmba. Ĩĩ. Ũgekaga atĩ na kĩngĩgathira ũkandutĩra tũtũ twega mũno. Tũrĩkũ? Tũtũ gaka mwana arĩra arakĩonga nginya Twagũkenia nakĩ tũu? Kega. Rĩu ũyũ nũ? Mũndũ nĩ araigua nĩ areririkania. Kegai. Gaka ndũrĩ mwega. Nona ũrĩa kahana. Maki George warakara rĩ ũgoka kĩheo-inĩ gĩkĩ. Waigua wanyona. Wamboeka wĩ. Watũma bĩa rĩ. Yarĩo rĩ. Asanteni sana. Thank you mũno. Asanteni. Oh, kana gĩkĩ kĩarĩ kana kĩarĩ kĩa female. Uma nĩkĩ? Rĩu ũyũ nũ? Nĩwona kabũgwe haha? Nĩ kĩega. Nĩ kĩheo kĩega gĩkĩ. Kĩheo kĩega mũno. Ta makareke nyambe ngũe ihinda wĩke ũguo ũreka ta cokera ũguo gwĩkaga karwĩmbo. Gĩkĩ nĩ kĩheo kĩheo kĩega mũno gĩkĩ. Ah, kĩega mũno. Ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro wathiomo reke ngwĩre njĩra wathiomo ũguo maroiga nĩguo rĩu a ndakwĩra arĩa othe mararia rĩ ũguo maroiga nĩguo ĩ na wahenania meha rĩu hĩndĩ ĩyo Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, o ĩ nĩ maria. Yes. Na ũguo maiga nĩguo mauga nĩ agĩrĩire mwana mũciĩ, mauga nĩ ateirwo nĩ mũrũme. Na akĩrĩ o na noguo gũkĩrĩ. Mauga nĩ ateirwo nĩ mũka. Ĩĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Noguo kũrĩ. No he ũndũ mariganagĩrwo. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia. O kwa ihinda rĩngĩ. Ya. Haiya. Nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia. Ĩĩ. Ũguo ũguo maroiga rĩ, igũrũ rĩaku atĩ nĩ waharire rĩ, nĩguo. Ya. Ĩĩ. Atĩ nĩ wathĩnire nĩguo. Na tiwe wa mbere. Ona ona ndũgatinde ũkĩagio nao. Tiwe wa mbere. Ĩĩ. No nĩ kũrĩ Ngai. Yes. Ũkaga akagarũrania. Ĩni. Na agarũrania rĩ, mũtũrĩre rĩ, ũcainaga gũkĩra ũrĩa warĩ wa mbere. Ciana cia Ayubu icio. Ĩĩ. Nĩ cieka atĩa? Ĩĩ nĩ ciathira. Indo ciake. Nĩ ciathira. Mwĩrĩ wake nĩ warwara. Nĩ wanyarirwo. Mũtumia wake. Ĩĩ no aramũmena. Ĩĩ kuga ĩ mũirĩtu wa wĩra kuga atĩ nĩ aranunga. Ĩĩ. Kwanza mũirĩtu wa wĩra. Ĩĩ. Kuga nĩ aranunga. Ĩĩ. Ũguo wothe maroiga nĩguo. Ĩĩ nĩguo. Niĩ ndi niĩ ndikaranagia na Ĩĩ. andũ. Ũrĩa wothe ũrauga rĩ, ũguo ũrauga nĩguo. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ndakũigua wathiomo. No rĩrĩ, Ĩĩ. harĩ ũndũ ũriganĩirwo we ũrauga. Yes. Nĩ kũrĩ Ngai Ĩĩ. ũgarũranagia. Ũgarũranagia. Agarũranĩirie Ayubu Ĩĩ mũtũrĩre. ma biũ. Akĩrĩhwo kĩndũ na kĩngĩ. Na gũgĩcoka gũgĩtuĩka ũgĩthoma Ayubu chapter ya mũico rĩ, Ĩĩ. atĩ nĩwe warĩ na airĩtu arĩa thaka. Ĩĩ. Ĩ thĩinĩ wa, wa, wa thĩ yothe. Aya angĩ aheirwo rĩu a thutha. A thutha. Akũrĩhwo nao. Akũrĩhwo nao. Ũguo mũndũ ũyũ rĩ. Na reke ngwĩre. Ĩĩ. Ndacenjirie mũka. No ũrĩa. O mũka ũrĩa waragia rĩ. Ĩĩ. Nowe waciarire airĩtu aya thaka. Ĩĩ nĩguo. O Ayubu ũrĩa warĩ mũrwaru. Nowe wareheirwo thahabu. Ĩĩ. Nĩ arata ake. Ĩĩ nĩguo. Agĩtonga gũkĩra ũrĩa arĩ mũtongu mbere. Ĩĩ. Rĩu agĩtindana, watinda ũgĩkũmana na andũ nĩkĩ? Ĩĩ nĩ maikare. Ona ũguo marauga nĩguo. Ũguo nĩguo wandaro. No no ũmũthĩ. No ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo Ayubu arĩ mũrwaru rĩ, ndamenyaga no ũmũthĩ ena ruo. Rũciũ rwake rĩ, ruo nĩ rũgathira. Ona mũndũ ũyũ ũratũthikĩrĩria rĩ, kaũndũ kau aragerera rĩ, no ũmũthĩ. Ai, Mũndũ ũyũ ai, ũrahingĩirwo ai, nyũmba ai. rĩ, no ũmũthĩ. Chaidian Mũndũ ũrĩa Taraboza. ũrauga egũthiĩ magũrũ ndarĩ bĩa rĩ, no Kantai. ũmũthĩ. Mũndũ ũyũ ũrarĩire rĩ, no No ũmũthĩ. ũmũthĩ. Mũndũ ũyũ mũingatĩre ciana cukuru rĩ, No ũmũthĩ. no ũmũthĩ. Ĩĩ. Tondũ rũciũ rĩ, rũciũ nĩ rũroka, Ngai nĩ aroka kũgarũrania maũndũ. Atĩrĩrĩ wandaro. Mũndũ ũyũ ũrenda kwĩyũraga rĩ, Ĩĩ. ndakeyũrage. Ndakeyũrage. Thĩna no wa ũmũthĩ. No ũmũthĩ. Rũciũ Ngai nĩ aroka kũgarũrania maũndũ. Akarũrania maũndũ. Ah, tongorio. Thank you. Ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ũgima wa mwĩrĩ. Ĩtĩkĩra kũgeithĩka ngĩkwamũkĩria ngeithi nĩ ngũririkanagia ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Nĩ tũthiĩte na mbere na kũrora right kana ũhoro wĩgiĩ ihoto cia we mũrwaru, na tũkĩrora haki ici citũ nĩ tũrenda gũthiĩ na mbere na kũrũmbũiya maũndũ matiganĩte. Ĩ nĩwe wanaigua hihi hakuhĩ na kwanyu mũtumia akagĩa mwana akeikaria nyũmba akauga ah niĩ ndigũtinda ngĩmũtwara njanjo. Ha, o rĩrĩ ahurũkĩte agakorwo gwake nyũmba nĩ thirikari akenyitĩrwo akoria mwana akĩrĩ wakwa mũranjũria kĩ. Haya ũngĩ nake agaikara akauga atĩrĩrĩ ah niĩ ona mwanyona haha rĩ ndigwĩtĩkĩra hihi ta rĩngĩ gũthiĩ kũrigitwo ĩ ona kana ndagĩtarĩ ũcio ndegũtinda akĩngia ĩ mwĩrĩ-inĩ wakwa, reke ngwĩre ti waku. We nĩguo ũngĩmenya atĩ hĩndĩ ĩno wĩ wa thirikari. Na maya mothe tũrarora nĩgetha hihi ta rĩngĩ mũndũ ũcio ũikarĩte hau nginya ciana tũgĩcirora oro ũndũ ũmwe na maũndũ ma mawatho tũkamenyaga thirikari ĩngĩgũkinyĩra nginya ha gũtĩtĩrithĩria ũthiĩ thibitarĩ na we nawe wĩna itemi rĩrĩkũ. Ndagĩtarĩ Ngaruiya wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Wambui. Ciana ciothe tugaga mũndũ mwana nĩ mũndũ ũtakĩrĩtie mĩaka 18. Ũndũ mũndũ egũkĩria mĩaka 18 akoragwo watho-inĩ wa thirikari mũndũ ũcio nĩ mũgima, ũndũ nĩ aheagwo hinya wa kwĩrũgamĩrĩra na kwĩĩkĩra maũndũ make. Mwana wothe nĩ arĩ haki ciake na haki ici ciake nĩ itiganĩte. Hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo kuma mũthenya ũrĩa aciarwo nginya rĩrĩa agakinyia mĩaka 18, mwana ũcio akoragwo e wa mũciari na thirikari. Kĩwatho Mwana ũcio egũkinyia mĩaka 18 agakorwo nĩ wa thirikari. Harĩ ũrigitani, ciana nĩ cirĩ rights kana nĩ irĩ haki itiganĩte. Haki ya mbere, ciana icio nĩ irĩ haki ya kũhota kũheo motungata ma ũrigitani hatarĩ gũbacĩrĩria kana hatarĩ kũgayũkania. Na motungata maya ma ũrigitani nĩ makoragwo makĩheo ndagĩtarĩ manyitanĩire na mũciari. He rĩmwe na rĩmwe ũkoraga he maũndũ marĩa ndagĩtarĩ arabocwo gũthi kĩgaro na wendi wa mũciari, na maũndũ macio rĩmwe na rĩmwe nĩ kĩndũ ta mwana angĩkorwo nĩ ararikoya kuongererwo thakame, na rĩngĩ ndini ya mũciari ndĩmetĩkĩrĩtie kuongererwo thakame, na mwana ũcio ndagĩtarĩ athima one angĩaga kũmuongerera thakame no akue. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ndagĩtarĩ gũthi kĩgaro na wendi wa mũciari na ongerere mwana ũcio thakame ona mũciari akĩregaga. Bata mũnene nĩ akorwo nĩ ekĩra kĩrore gĩa kuga gĩtũmi gĩa mwana ũcio gũkorwo akĩheo thakame ĩyo. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, mwana no oke thibitarĩ nĩ ararikwaya gũthiĩ thieta, na angĩaga gũthiĩ thieta nĩ egũkua. Mũciari wake akorwo we ndarenda mwana ũcio athi thieta, ndagĩtarĩ angĩthima makĩria one atĩ mwana ũcio aga gũthiĩ thieta nĩ egũkua, ena right ya gũthi ningĩ kĩgarũ na mũciari na ahote kũhe mwana ũcio ũrigitani. Ningĩ mwana nĩ arĩ right ya kĩndũ twĩtaga universal health care. Universal health care ĩramaanisha mwana ũcio ena haki ya kũheo motungata mothe, na hasa ta bũrũri witũ wa Kenya, mwana ena right ya kũheo vaccinations na kwamũkĩra vaccinations icio mũciari akĩendaga kana atekwenda. Na vaccinations ici hasa nĩ ta iria ciana ciheagwo rĩrĩa ci twana tũnini, kuma rĩrĩa gaciarwo nginya rĩrĩa gakinyia mĩaka 2. Ĩkoragwo ĩ watho atĩ mwana ũcio no nginya, angĩkorwo nĩ vaccine kana nĩ chanjo ya mũrimũ wa polio, mwana ũcio mũciari akĩendaga kana atekwenda, watho ugĩte no nginya aheo kĩ? Chanjo. Chanjo ĩyo. Na gĩtũmi gĩa gũkorwo thirikari ĩkĩrĩire nyamũ icio ta haki ya mwana ĩrĩa mũciari ndarĩ na rũtha rwa kũmũgiria rwa kũrega mwana ũcio aheo chanjo ĩyo, nĩ ũndũ mwana angĩaga rĩngĩ kũheo chanjo ta ĩmwe, rĩngĩ nĩ ya kĩndũ ta polio, aciarĩtwo e mũgima, angĩkarwara polio agakorwo na wathe wa kĩ? Wa magũrũ kana wa moko. Wathe ũcio ĩkoragwo nĩ hathara he thirikari na nĩ hathara ningĩ he mwana ũcio, ũndũ mwana ũcio egũtũra maica marĩa atangĩatũrire angĩkorwo nĩ aheirwo chanjo ĩyo. So ciana nĩ cirĩ haki ciacio na andũ agima nĩ marĩ haki ciacio. Na gwĩ kũrĩa, na nĩ wega aciari mamenye ũũ, kwĩ rĩmwe na rĩmwe angĩkorwo maica ma mwana me hatĩka-inĩ, atĩ mwana ũcio angĩaga kũheo ũtungata ũcio nĩ egũkua, ũngĩona ndagĩtarĩ nĩ athi kĩgarũ na wendi waku. Ĩĩ. Ngatho ndagĩtarĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Tũgũtirihĩra hau na ngũririkanie ũtonga wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ mwathani ũheanaga. Gũkĩrĩ guo ndũkĩririkanage kũmũcokeria ngatho. Ũtatiga ndakora. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku taitũ nĩ mũmbi ĩtu ndoĩ ndĩ mũnini ndiũĩ ngorĩire nakũ gũtirĩ thogora itangĩrĩha ndĩkone rĩngĩ. Andũ moigaga karĩ gatene no niĩ ngũiga kaba tene. Ũiĩ ũi mũmbi nĩ worire ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion. Nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩu akĩmĩnyuire ũgĩkĩra baba witũ. Samido. Ndirĩ ndariganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria ĩ ũgĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni. Na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga future. Ũrĩ ũtũmenyaga rũkĩera kana rũkĩhacĩka. Ũiĩ ũi mũmbi nĩ worire. Ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashioni. Nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ. Ndũrĩ uwa kĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ. Mofam ũrendia avocado blueband ya Mkikuyu. Ũkarĩ mũithe nĩ mwega na nĩ ũĩ ũguo. Maitho marũme ti mairang'a nĩkĩ arũme twĩ rwamba. Tũringaga nguo hano ta kĩerekia njĩra-inĩ. Ũgĩtuĩka mbeũ ya kũrĩa tu no ti ya gũikia ikũmbĩ. Ũiĩ ũi mũmbi nĩ worire. Ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashioni. Nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ. Ndũrĩ uwa kĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ. Joy wa Macharia. Ndoa wĩru na mũrogi merirwo nĩ andũ amwe. Makoragwo marĩ na tũũndũ tũingĩ tũkomoni. Mangĩgĩgĩtua nĩ gũgwetha no nginya makuone. Kaba magerie njĩra ciothe bata nĩ ũthinĩke. Muoroto wao makũnine na magũturithie. We ũtũire wenjagĩra rĩangĩ waku ndũrĩkinya. Harĩa wakĩhandĩra kĩmera no ũkagethera. Marĩtwa maingĩ wanathũkia njata wanoraga. Yaku ndĩgĩcina. Joy wa Macharia. Mwendo wa wĩru na mũrogi merirwo nĩ andũ amwe. Makoragwo marĩ na tũũndũ tũingĩ tũkomoni. Mangĩgĩgĩtua nĩ gũgwetha no nginya makuone. Kaba magerie njĩra ciothe bata nĩ ũthinĩke. Muoroto wao makũnine na magũturithie. We ũtũire wenjagĩra rĩangĩ waku ndũrĩkinya. Harĩa wakĩhandĩra kĩmera no ũkagethera. Marĩtwa maingĩ wanathũkia njata wanoraga. Yaku ndĩgĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha. Menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga waku no ũrĩkinya. Twombĩtwo na mũhianĩro ũmwe meciria ngũrani. Na nokĩo tũtangĩkĩiganana hinya nĩ ngũrani. Tondũ tũire wĩitagwo nĩ mene na ndũngĩmahota. Andũ nao magĩkũhe rĩtwa kĩũra kĩrĩ ndirũ. Tũra wenjagĩra andũ maũru waku no ũrĩkinya. We ũtũire wenjagĩra rĩangĩ waku no ũrĩkinya. Harĩa wakĩhandĩra kĩmera no ũkagethera. Marĩtwa maingĩ wanathũkia njata wanoraga. Yaku ndĩgĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha. Menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga waku no ũrĩkinya. Magai. No wakinya. Mũciĩ wakwa njakĩte na hinya Ngai anyitĩrĩire. Na ngerutanĩria mũno mũno ndũkae gũthira. Wenda wĩiru na kĩondo kĩoru kĩhana torogi. Ũgacũngĩrĩria mbara mũciĩ wakwa ũgathira. Ngai ndakareka ũhinge maitho no ũkarĩhĩra. We ũtũire wenjagĩra rĩangĩ waku no ũrĩkinya. Harĩa wakĩhandĩra kĩmera no ũkagethera. Marĩtwa maingĩ wanathũkia njata wanoraga. Yaku ndĩgĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha. Nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Mwendwa ndoka tutambu wewe ndo. Uyu wito waimire kuraya. Kenda konire waikio jani kangai. Iwagite kibao ule ngari. Kenda umite Ĩtuonana no nginya ngũre mboco. Maina wa two bros. Muonaga mojosi mwendia wa mĩgũnda na ngasi. Ĩ waingĩrĩire ngari yorocopu Ĩ ũkĩrwo ngari nĩ 35 Ĩ nawe warĩ na 15 Ĩ wagamba ũgĩtuĩka ũcukicwe. Dani wa Dancer Cups. Ĩ na niĩ ndakuĩte mbuci yakwa Ĩ mwendia wa mĩgũnda farm 40 Ĩ tondũ twarĩ thutha wa mbathi ĩyo Ĩ ya gũcukisha tũgĩgũkua. Ĩ mwendwa nĩngwendete reke ngwĩre Ĩ wendo witũ waimire kĩbaũ Ĩ arata ndeithia igwetha ikanga Ĩ rĩrĩa rĩatũmire nyone mwendwa Ĩ tuonana no nginya ngũre mboco. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msaperi. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ. Oi, ndoyo na niĩ ndĩ wa maina. Ĩ na ndukũ iria mĩreke tũtiraiga marĩtwa, tũtiraiga marika, no ningĩ andũ nĩmatũmenyire. Na nĩ wega gwĩtambũrũkia rĩ, nĩguo mũtugo witũ, tondũ hata okorwo nĩ mũgeni woka ũmũthĩ. Ĩni. Ndatiga ũtũrĩka. To irũngũ makungu wa ngũgĩ. Mwithaga wa mbarĩ ya thuo, nyũmba nĩ ya kĩringe mũigua nethaga mbarĩ ya wariũa. Mũthuri wa gĩthaku kĩa Wanjirũ. Na niĩ na ngomi citũ tũrĩ akĩrĩra. Ngomi nĩ arĩa makomete ngomi kwa ngomi. Kuma kũrĩ guka Kang'ethe, na kĩthinge, mĩcogu na gakau, ona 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 arĩa me mbere ĩyo. Na ũmũthĩ ũyũ nĩo manũgamĩtie haha. To tiga nĩ wega wao na Ngai, kahĩĩ kao kamwĩrĩ kao gatingĩra handũ harĩkũ. Ndikiumĩte kũrĩa metumi ndigi magũrũ. Nĩguo. Kũrĩa kwĩra nĩ kahumbu-inĩ. O kũrĩa kwarĩ Roko 6. Ũhoro ũcio ũngenagia mũno. Kũrĩa Mũthithi. Ĩ kũu gwitũ mamu atiganĩrĩire biũ. Mũthuri wetagwo Biribo wa Wanjikũ warĩ cibũ mĩaka ya 50 rĩ. Njĩragwo nĩ mũthuri wetagwo Robinson Ngigĩ mũkũrinũ. Na nĩ baba mũkũrũ. Akanjĩra atĩ Biribo wa Wanjikũ harĩa Karurĩ. Oririo nĩ ndiũ. Na akĩũrio nĩ mũthũngũ. Akĩũrio atĩrĩrĩ, kaĩ gũkũ kwĩna andũ aingĩ atĩa gũkũ Mũthithi? Kaĩ gũkũ aingĩ atĩa andũ? Kaĩ gũtarĩ na mau mau? Mũirũ wa Wanjikũ akĩmwĩra ndakome thayũ atĩrĩrĩ, gũkũ gũtirĩ, gũkũ andũ othe nĩ marĩgire muma. Na gũtirĩ mũndũ wa gũkũ wake wa mau mau. Wa mau mau. He, Njiri wa Karanja no wakĩrĩ cibũ ũrĩa mũnene. Akĩmwĩra wĩ nama? Akĩmwĩra ĩ gũtirĩ. Gũtirĩ, gũtirĩ kwagĩa mau mau gũkũ. Biribo wa Njikũ ahonokeirie mau mau citũ ha hau na akome thayũ. Nĩmeragia na mwanake wa Biribo wa Njikũ na itarĩ kuo ngamũgũrĩra gĩcai gĩake kĩa 200. Akĩrĩ nĩguo. Tondũ ithe nĩarutire wĩra kũringana na kĩrĩra gĩa athuri. Rĩu rĩ ũka nĩ tũrĩgĩte gũcaria gũcira ũhoro wa andũ aya mahikanĩtie a mũhikanio ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwaka mĩciĩ na mamenye mĩciĩ ndĩhana ta kũnyoroka kwa barabara. Nyanaka cia rĩu na njirĩtu cia rĩu ũguo barabara kana ũrĩa thĩ ikaire kwĩna irĩma kũndũ kwĩna mĩtĩ kũndũ kũngĩ kwĩna cong'e ũguo noguo mũtũrĩre ũhana. Nĩguo tũrameraga nĩ mahe ũhoro nĩ tũgacoke oho ĩ twĩrane ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ ciana ici tũraciara kana ici iraciarwo nĩ mumo kana ici iraciarwo nĩ arĩa rĩu marakĩhikania tondũ naguo nĩguo mũtugo wa mũtũrĩre. Nĩguo ĩndĩ ciana ici nĩ itũnirio mũno tũmami kababa na tũbaba kababa. Niĩ ndĩronire Inooro TV ĩrehete kĩbindi kĩega mũno gĩkĩ kĩrehagwo Central Cinema. Na andũ acio nĩ mendete mũno tũrĩte gũcemania na Wadau town na akĩmenya na niĩ tũtioaine tũkĩaitha nĩ mũndũ wa mũtandao-inĩ na akĩnjĩra niĩ ngenagio nĩ kĩrĩra gĩaku ona nĩ ndĩciragia tũkati handũ hamwe na niĩ ngĩmwĩra ageta Benjamin tũhane ta athuri me handũ ũthoni-inĩ tũraria cia ũthoni akĩhe ndĩmwĩte tahe namba yake ngĩmũhe na ngĩmũhe yakwa na ũguo street-inĩ haha Tom Mboya Benjamin ona andũ acio marathondeka thenema na ini aitũ ambĩrĩriai nyĩmbo ona inyuĩ mwĩ ndini-inĩ kwanja imwe ngenagio mũno cia ta cia mũndũ ũgwĩtwo Njambe Gĩthae ũguo aganaga ũhiki-inĩ akagaya ũthoni-inĩ ciugo icio nĩ cia gwaka na kwendithania ciana. Rekei ndĩmwĩre nyũmba itũ mwakũrera maigoya ndameta maigoya to maigoya mahũthagĩrwo kũrinda marigũ na gũthiĩ na harĩa maũndũ maingĩ we na harĩa nĩ ũndũ wa atĩ na mahũthagĩrwo nĩ athuri akũrũ tondũ andũ aya anini rĩ wacuhagĩrĩria mũtĩ wa mũũ tondũ wahandagwo hakuhĩ na hau ũkeĩka atĩ ithuĩ nĩ gũkirita ũkarekia mũtĩ nĩgetha nyoni irie arĩa angĩ nĩ gũkirita na hĩndĩ ĩyo ũmenye gũtiarĩ cioro nĩ harĩa hatumanu wega ũhoro wa kĩoro ndu woka thutha ũrokire cigista cia andũ macoka mĩgũnda maima kũrĩa manjoithi nĩguo na icagi-inĩ ona nĩ nyonaga gũkĩrwo atĩ nĩ kũndũ kũingĩ mũno gũtarĩ cioro ona rĩu ũguo rĩ mũciĩ nĩ kĩoro mũndũ ũrũraga Nairobi ũguo na platform na ndakĩte kĩoro na ũthiminde wega ndũrĩ thoni kĩoro cia mĩtĩ nĩ ciathirire thondekai cioro mũthondekere ciarĩta kwarũka na hau gũkũ ikara ya mahiga ĩna thitima na maĩ no wathiĩ gĩcagi kĩoro gĩaku ti gĩthiminde nĩguo na ndũngĩigua thoni ũkĩona arĩa mai maku marathiĩ nĩ wega mũno kũririkana mũciĩ rĩu mbũgũ yuma rĩrĩ rĩrai ciana na adabu cimenye gĩkũyũ cimenye kĩrĩra cimenye mũtugo cimenye ũndũire mwana akarutwo gũkũruga ngima akarutwo gũkerera nyũngũ akarutwo kwaria mbere ya andũ akarutwo kũnyita mũgeni rũga akarutwo kũmagaria mũtumia ũcerire nyina atarĩ kuo akarutwo kũnyita mũthuri wa cera mũciiri atarĩ kuo tũtikarĩre maigoya mahũthagĩrwo magĩka atĩ kana kũrinda meru. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamũico mũno kĩrorũma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Akĩigua nĩ gũkirita guo kwarĩ nyeki-inĩ ya mũngunũ Makĩnjonji rĩ ndananyita ona ndangĩmenya nĩkĩ kwerwo na no igue twagĩrĩire gwĩtambũrũkagia Mark George no igue twagĩrĩire gwĩtambũrũkagia tambe ĩni tambe wĩtambũrũkie hau na ihenya na ihenya yani kuga atĩa rĩu gwĩtambũrũkia no waigua ũrĩa Benjamin arera Makungu atĩrĩ wĩtambũrũkie akambĩrĩria niĩ njĩtagwo Makungu wa Ngũgĩ rĩrĩrĩ agathiĩ ũguo nginya akagweta kĩbinge ũguo kĩ nake Benjamin Wangari akegweta rĩu nawe rĩ ta wĩtambũrũkie nguga wĩtambũrũkie nĩ gwĩtambũrũkia kĩmwĩrĩ aca nĩ wĩtambũrũkie tũkũmenye wega ehe ambĩrĩria niĩ njĩtagwo DJ Mark George wa Msapĩrĩ ĩĩ mũhĩrĩga twe mũhĩrĩga ĩĩ mũhĩrĩga wanyu mũhĩrĩga rĩu hau hathiaga atĩa uge mũhĩrĩga wanyu Ĩĩ to mũcapĩrĩ mũhĩrĩga wa mũcapĩrĩ. Marika merĩ ma wathani. Atĩ marika. Ĩĩ. Rĩu nĩ kuga atĩ. Ĩ ũheane rika rĩaku rĩa wathani. Ĩ rĩu ndiũĩ. Ũngĩciria we rĩ wa rika rĩrĩkũ? Ĩ rika rĩa gũkorwo ndĩ mũndũ mũgima. Ĩ gĩthaku wĩ wa gĩthaku kĩaũ? Rĩu gĩthaku nĩ gĩtũ. Gĩthaku kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Ah, ndigaira maũndũ macio. Kana nginya gĩthaku no kĩa mũcapĩrĩ. Rika rĩa mũndũ mũgima. Rika nĩ rĩa mũndũ mũruu. George, rika rĩa mũndũ mũgima. Marika merĩ ma wathani nĩ mũcapĩrĩ. Mũkuĩ mũbukĩre appointment ya Benjamin. Ũndangĩnyita. Atarwo hanini. Angĩkorwo ũyũ no anyite Mbũgua. Atĩ atĩ tera Mbũgua ĩtambũrũkie. Ta wĩtambũrũkie Ahe Mbũgua. Mark George kamũtaratara. Ndĩ njĩtagwo Mbũgua, ndĩ mũnjirũ wa mbarĩ ya Ngware, rika nĩ rĩa Mwangi. Ĩĩ. Nĩ wageria. Mark George tacokera Mark ũguo. George. Kenguonie. Njĩtagwo Mark George. Ndĩ mũcapĩrĩ wa mbarĩ ya DJ. Marika merĩ ma wathani. Ke njuge ndĩ o hau harĩ andũ agima. Twambe tũigue matemo ma. Koguo arĩa arĩthi arĩa arĩa athuri ariugo. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya, weka kaende. O hwaĩ-inĩ. Mũtumia o wothe nĩ arĩ kĩroto na mata. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ matemo ma mohoro. Ũgwatinda itu rĩa kĩeha kĩharo-inĩ kĩa mathako kĩa Girigiri taũni-inĩ ya Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru ĩndĩ igongona rĩa kũririkana arutwo 16 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi ciumia igĩrĩ thiru. Igongona rĩu rĩtongoririo nĩ First Lady Rachel Ruto hamwe na Minister wa gĩthomo Julius Ogamba. Thirikari ĩkĩranĩra kwambĩka kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩra mĩgomo ya arutwo mathukuru-inĩ. Mwandĩki Robert Wamaina auma igongona-inĩ rĩu rĩa kĩeha na atũharĩria riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa mĩthako kĩa Gilgil Stadium taũni-inĩ ya Girigiri gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩkuo igongona rĩa hamwe rĩa kũririkana na gũcakaya arutwo 16 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Utumishi rĩhanĩkĩire rĩgĩtongorio nĩ First Lady Mama Rachel Ruto. Today we remember not a statistic, but 16 unique and precious daughters of Kenya. Among them were future doctors, future clergy, teachers, engineers, scientists, entrepreneurs, leaders, and servants of our nation. Thirikari ĩkĩhũthĩra igongona rĩrĩ kwĩranĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũnyihia mĩtino ĩno ya mwaki na mĩgomo mathukuru-inĩ thutha wa mĩoyo 16 kũra ĩrĩa nĩ hamwe na mũtumia ũngĩ ũmwe ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara agĩthiĩ gũthara mwana wake ũyũ arĩ minista wa gĩthomo bũrũri-inĩ Julius Ogamba. The ministry is setting up a multi-sectoral team to gather views and for us to be able to come up with strategies to deal with these challenges once and for all. That will assist us make decisions, make policies, pass laws that are actually relevant to what is happening in our country today. Haha minista ũyũ akĩranĩra makinya mahiũ nĩ megũtacũkĩrio ciana 9 iria irĩkĩtie kũgiritanio na mũtino ũyũ wa mwaki. We acknowledge that learners may have grievances and challenges, but whatever the grievances that may be, there can never be justification for causing death. For this reason, and as a government, we shall never condone acts of lawlessness and vandalism in our schools. Has happened in this case, where 9 learners were involved in this unfortunate act of arson. Legal and criminal proceedings and action will be taken against them, and they'll face the full face of the law. Mũingĩ na atongoria arĩa marĩtie igongona-inĩ rĩrĩ makiuga aciari marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wa gũtigĩrĩra nĩ magĩa na ihinda rĩa kũigana na ciana ciao, makiuga ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ya ũreri mwega ũngĩgirĩrĩria ĩgirĩrĩrie mĩtino ta ĩno matukũ mokĩte. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Maabitha a borithi mwena wa Mvita kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ marethana na ekwĩrwo atatũ a wũici arĩa maranyitĩkanire marĩ arĩa marahobanĩirio marĩ na indo cia kũiya taũni-inĩ ya Mombasa ĩndĩ marethara marĩ na nguraro cia rithathi. Kũrerĩkana ekwĩrwo acio maraiyĩte indo icio taũni-inĩ ya Mombasa. Maabitha a borithi makiuga nĩ magacĩrithĩtie mĩhang'o ya kũhĩtana nao nĩguo matacokerio makinya mahiũ ma kĩwatho. Mwandĩki witũ Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kũringana na kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mvita nĩwe Nicholas Chalulot, ekũĩrwo aya atatũ marahĩtũkire nyambo ya borithi kĩa hinya na kũrĩa marambĩrĩirie kũrathũkanĩria rithathi na maabitha a borithi na kũrĩa maratiganĩirie ngari ĩrĩa mararĩ nayo na ĩrĩa ĩrarĩ na namba cia ngungo. Wakaona officers and then they fire. They fire 2 rounds and our officers responded na wakapiga. In the process they speed off and a chase ensued, na wakati waliona kwamba wamekuwa cornered, wakaingia one of the slum street na wakashuka and they abandoned the vehicle. Charuloti akiuga ekũĩrwo aya makoretwo makĩhũthĩra ngari ngũrani cia ũici na kũrĩa makoretwo magĩcenjia namba cia wĩyandĩkithia cia ngari ici nĩguo kũhĩngĩca maabitha a borithi. Wanapandika karatasi juu ya the original number, so ukiona hii ikifunguliwa unapata the original number inside. Ũyũ nĩ Ibrahim Hassan mwene indo iria ciraiyĩtwo nĩ ekũĩrwo aya. Jambo lilitokea pale nje ya hoteli, mkahawa mmoja hapo town center, na nilisikia gari ikipiga alarm na nikatoka kwenda kuangalia, wakawa washavunja ile gari na wakaweza kutoa vitu ambazo zilikuwa ni bagi mbili. So tukaenda katika kituo cha polisi cha Central pamoja na Mbaraki Police, na tunashukuru sana polisi kwa sababu waliweza kuchukua hatua na tukaweza kufaulu katika hii operation ambayo imefanywa, na wananchi pia wakaweza kutoa ripoti mpaka wakaweza kupatikana. Borithi magĩthiĩ na mbere na kũruta mũkana kũrĩ ekũĩrwo makiuga nĩ mambĩkĩte birigiceni ya gwethana na ekũĩrwo aya, makiuga wona maikio ngono nĩ megũkorwo makĩoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro ma na mangĩ na njĩra gũithanana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mutumia o wothe nĩ arĩ kĩroto na matanya mũtũrĩre-inĩ, na gũkinyanĩria maũndũ maya nĩ arabatara mũrata. Fanikisha na Equity Bank nĩ mũrata wa mũtumia wothe ũrĩ na itanya rĩa gũkũra na gũthiĩ na mbere. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na gavana wa Ngogoyo o mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngogoyo. Wĩ mũhũri wa biacara ĩkonainie na maũndũ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi wa mahiũ na ngũkũ, ndwagĩrĩirwo kwaga stock nĩ ũndũ wa kũnyihĩrwo nĩ mbeca, tondũ Avenues meho nĩ ũndũ waku. Magũkombagĩra kuma ciringi 200,000 nginyagia 1.5 million nĩguo gũkũhotithia kwaramia biacara yaku. Avenues me mwena wa Laikipia County, matũũra-inĩ ma Sipili, Ndurumo na Kinamba, na makiuma Laikipia maraingĩra Nyeri County tarĩki 16 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Ũkocemanie na Avenues magũteithĩrĩrie kwaramia biacara yaku we ũrutaga biacara ĩkonainie na maũndũ ma ũrĩmi na ũrĩithia wa mahiũ na ngũkũ. Avenues nĩetĩkĩrie gũgũkombera mbeca nĩ Central Bank of Kenya. Mweri nĩ wa mũgira njara na ithuĩ ta Nice Choice Animal Feed, athondeki a irio cia mahiũ iria ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County, tũkũreheire irio citũ na iheo mama, na tũkũgeneire ta ũũ oro mũthenya wa Tuesday tũcemanie mairo inya, naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na engineer, Thursday tũcemanie wa Njohi, ĩ mũthenya wa Furahi Day Nyahururu, Saturday tũgacemania Olkalao, naguo mũthenya wa Sunday nĩ engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ Wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed. Tugakumagaria na mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ tũcemanie. Nice Choice Animal Feed. Thiri yaku we mũrĩmi. Maũndũ-inĩ mothe siri ni nice. Kosa uchekwe. Mũtũrĩre ũkoragwo ũihũire mĩeke, cioneki ona iroto mũndũ abatiĩ kũrũmĩrĩra na kũhingia. No thigara na indo iria ikoragwo na nicotine no itũme ũte mwerekera na njĩra ya gũtũma ũremwo nĩ kũrũmĩrĩra cioneki ona gũtũma ũrware na gũtũma mũhĩtanie na andũ a nyũmba yaku. Kwaga kũhũthĩra indo ciĩna nicotine nĩ gũtũmaga ũkarũmĩrĩra kĩoneki. Ikara haraihu na indo ciĩna nicotine ta thigara, vapes, nicotine patches na ndawa ciothe cia kũrebia. Na angĩkorwo nĩ ũrabatara ũteithio ona kana kũmenya maũndũ mangĩ megiĩ ndawa cia kũrebia, aranĩria na Njari kũgerera WhatsApp mathaa 24 na thikũ 7 harĩ kiumia. Ningĩ no ũhũre 0700 719 719. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto, kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ ĩtheremaga, ona itũũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũruna wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. We grow higher. Mangotore oire imwe ciendirie mũrũ wa Ngai na mũcara wa mehia kwĩre nĩ gĩkuũ. Nĩkĩo njugaga nĩ kamaingĩ ciaranĩirwo na arũme atandatũ, andũ a gũciaranĩrwo na airĩtu mena ũiru ta wa Kaini wa kũbanga ũrĩa mangĩtunya mũthuri. Unapano mũtũragia poleni sana. Ofisi ya mũthuri wakwa mwamĩmenyire itarĩ ndamenya, mũgakora sekeretarĩ mũkauga mwatũmwo nĩ madamu, agĩũka mũciĩ uima ndarĩ kĩndũ, na nĩ ndĩramwĩtĩire cia mahũthĩro. Nĩkĩo njugaga nĩ kamaingĩ ciaranĩirwo na arũme atandatũ, andũ a gũciaranĩrwo na airĩtu mena ũiru ta wa Kaini wa kũbanga ũrĩa mangĩtunya mũthuri. O mũthenya o mũthenya kĩroko gwathera-ĩ, harĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga, na ngathaitha Ngai amuongerere matukũ-ĩ, nake nĩwe maitũ witũ. Gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri kenda-ĩ, na ndaigana kũruta mami, na njiara ningĩ akĩhĩhĩra mai-ĩ, na ngĩkĩonga nyondo cierĩ wũi mami, maitũ wa ithera-ĩ. Nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ kĩhingo, na nokĩo ndoima na thome. Inooro's finest, Inooro's finest, Inooro's finest. DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Ĩrĩa ndamenyire kĩmiria ngĩthoma-ĩ, cukuru Gakũyũ na Carĩ. Ũkagĩra tene ũkandehera ndoro, kĩambio twetio nĩ mwarimũ. Ndũkaranji ndagũkoraga ũharĩrĩirie tũirio twega ngarĩa mami, na nĩkĩo ingĩgakua ngome mbĩrĩra-inĩ mami we ndũkariganĩra mũihũri mami maitũ wa ithera ĩ nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhiko na nokĩo ndaima na thome. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Ũgĩindo ciku sema we umetoboa, ũgĩindo ti kuga nĩ warĩkia rethi, na ndũngĩtũra thĩ ĩno ya Ngai wiki, ona macũngũ gũtirĩ wĩenjaga, ona macũngũ gũtirĩ wĩenjaga igoti. Tuĩka mfano mwega gwĩ ciana ciaku, tuĩka mfano mwega kũrĩ arata aku, reke makuona makaigua ngoro wega, tuĩka kĩonereria kĩega, tuĩka rũrũ model. Jimmy wa Yule ũrĩa bypass, ĩka no kĩigue wewe. Andũ acio wonaga marĩ thutha waku nĩ maiguire wega ngoro wagĩa na indo, nĩkuona mwatũraga raini-inĩ yamo, kĩbuka raini ĩgĩthiathia ũcio ũngĩ, kĩbuka raini ĩgĩthiathia ũcio ũngĩ abuke. Tuĩka mfano mwega gwĩ ciana ciaku, tuĩka mfano mwega kũrĩ arata aku, reke makuona makaigua ngoro wega, tuĩka kĩonereria kĩega, tuĩka rũrũ model. The award-winning, the award-winning, the award-winning DJ Mac George. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nĩngũiya twĩkire mũkwa mwanake. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Wega kĩa etagwo mũkua wayo wakwĩgana ng'aragu yanjuĩgirie ngome tũringĩrie kuĩrĩria imone cia kwaria na maitho manyu matingĩgiria niĩ nyotoke na maitho manyu matingĩgiria niĩ nyotoke wũiĩ nyota wa wendo. Reke ndĩtĩe tondũ mũgũnda wene ndũinagwo na njĩte mwendwa hakuhĩrĩrie ndirĩ na itherũ na twarie nake atharani mĩario ti mĩano ndakuhĩrĩria maĩ anĩ nĩguo metĩkie ndakuhĩrĩria maĩ anĩ nĩguo metĩkie wũiĩ nowe nyendete. Ndoiga nonga ndarĩ rũĩ maithinga angĩkorwo nĩ ũgetwo nyina wa mami tumia waku irĩte ta ũrĩa wa Vasiti ũthamaki waku ũrathira ta ũrĩa wa Herode nyina wa mami nĩ niĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ mangoma tika mwana nyina wa mami nĩ niĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ mangoma tika mwana. Mami ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri ta ituamba iria cia Njorondani karĩ kĩ gĩkĩ wonire ndathiĩ California mũnyendi wakwa woraga mathani ta Musa nyina wa mami o rĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ ta Nathani marĩ na Kora nyina wa mami o rĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ ta Nathani marĩ na Kora. Meka ikũmi ĩthirĩte kuma twendanaĩ kũrĩ cukuru mbũndingi ya gathanjĩ na poketi mane tarĩ hĩndĩ agagaĩ nĩ kaba ndarĩre na nyone ndũrĩ na thĩna cirũĩ nĩ Kenyatta ngũthiĩ kana nĩ ũgo-inĩ marakara ndĩ namo icũĩ ndakũra matako na warĩkia cukuru warĩkia cukuru ndatuĩka kĩndũ hatarĩ ndakũra matako na warĩkia cukuru warĩkia cukuru ndatuĩka kĩndũ hatarĩ cirũĩ nĩ Kenyatta ngũthiĩ kana nĩ ũgo-inĩ marakara ndĩ namo icũĩ. Reke ngũinĩire mũnyendi nĩguo nawe ũrĩa ũng'arĩ ũrĩ ũgetĩa gĩtũmi niĩ nĩngwendete wagio waria ma ĩrĩa yerirwo ndĩkuaga njĩkaga kĩgeranio ngoro-inĩ ngona nowe ũhotanĩte nĩ wanginyire harĩa itarĩ ndakinywo. Kwĩ hĩndĩ ya gĩkeno na ya maithori mwendwa wakwa ona rĩ ndũkariganĩra ona ingĩrũmithio ũthiũ waku mũnyendi gũtirĩ ũndũ ngĩũka ngoro yakwa ĩgarũrũke ĩyũragia mwendwa wakwa kana kwĩ mũthenya ũgakĩa nguonage wĩ gwakwa niĩ ngakena kũruma nawe ũkanuma ndakũgũtha nawe ũkangũtha njuge nĩ wamenyire ũndũ ũngĩ ndakũruma nawe ũkanuma ndakũgũtha nawe ũkangũtha nĩ wanjathire mwendwa kĩa biũ. The award-winning DJ Mac George. Kũ nĩ gwatuĩkire gwaku wathimũraga ngagwĩtĩka njũka ũtukũ ndũhingũraga ndugaga njoke kũrĩa nyuma na ndamenya ndatinda irĩma ngĩkũrĩmĩra wone gĩa kũrĩa. Rũcinĩ ũnjĩtaga tene thakame ng'ombe thinacara na ngaruga cai ũrĩa toro ona wahĩa niĩ ngagwĩtĩra na ngakũhe maĩ ma maitho nĩ wangĩgirie mwendwa. Nani mwingine wewe? Inooro's finest, Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ndigaga ngathiĩ ithũkũma hwaĩ-inĩ ngoka hunyũkĩte ndamũica ingĩthiĩ kũnyua kamwe niĩ ndionaga gwa kũinũka ũkomagia mwana ũkanjĩra atĩ nĩ ngũmenya nĩwe uma Ngũmendaga atĩa Wingi ũyũ wa gathagu ĩ wage moige nĩwe ambire ũhana mbata mũcinga wage magũtheke oigage atĩ nĩ warogirwo magariũre ndeto ciaku ta mũtura wa ihĩ nĩũngĩnyitwo nĩ kamũrimũ oigaga atĩ nĩ ũgũkua aona makanjia kuga no Ngai warega nawe ndũngĩnyitwo nĩ kamũrimũ oigaga atĩ nĩ ũgũkua. Ni hau DJ wekere kuigirire na gikamba nĩ kuga igirira wawe ni DJ Mac The award winning DJ Mac George. Ngũmendaga atĩa Wingi ũyũ wa gathagu wage moige nĩwe ambire ũhana mbata mũcinga wage magũtheke oigage atĩ nĩ warogirwo magariũre ndeto ciaku ta mũtura wa ihĩ nĩũngĩnyitwo nĩ kamũrimũ oigaga atĩ nĩ ũgũkua aona makanjia kuga no Ngai warega nawe ndũngĩnyitwo nĩ kamũrimũ oigaga atĩ nĩ ũgũkua aona makanjia kuga no Ngai warega nawe. Wage mũtumia wenda newe no matei mũciĩ wanyu wagage ngũĩ nawe inũkagĩre tene andũ manjagia kuga ĩwathirwo nĩ mũkaguo ngĩaga gũthiĩ ũhingĩre ngũkũ kũu ndũngĩrũma kĩndũ ningĩ mũngĩaga kũiguithania amũthekagĩrĩre anĩahikirie kĩhangara andũ mendaga atĩa ningĩ mũngĩaga kũiguithania amũthekagĩrĩre anĩahikirie kĩhangara andũ mendaga atĩa. Wajeni Kia mami Noi Igane maoro monde ise ikirara ciande wakana niwe wanjandũrire akĩnjĩra maũro wanjĩni kau karĩ gakwa waikarorina mandago gĩthĩnji na rĩu nĩ wagĩkahuria ũkumĩrĩra kwa njĩni tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Mũthoni nyararitonire ahana mweri ũrĩ kĩmakia karuruta nyanya iganjo rũcinĩ na mayurĩirwo tũgũrũ thiboti maitho makirĩndi tũmĩromo twega kamwĩrĩ kaigananĩirie ngithĩ ũthaka nĩ magambo tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Samburu njamba ya wĩra. Ndĩno nyenda tarĩrio nĩ mũndũ mũũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amenye ũrĩa ũngĩ tondũ ndarĩ kĩndũ akamũtiganĩria atekũmenya maica matirĩ mwene no gũkĩa wĩkore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩtana ndumo nĩ kĩũndũ kĩrĩa njĩrĩgĩte kuona ndikariganĩrwo kũndũ twatwarĩte ndũng'ũ mũthigari ũthoni maragwa macabĩki mokĩte mamerutĩire rwĩmbo kerũcike na hau no ndamenyeire silai kairĩtu gathaka Ngai ndathima na ngari ya kũhaica ĩ na nĩguo ndiganene no ya gũtonya ĩ kũhoteka ndĩre ya Bishop Beni wa JCM kana nĩ Njiroga mbere ya jamii njamba ya mwea wa mũtĩ ũrĩa USA gĩkari kũneneha Ngai Kĩrĩtu gakwa kũigua ngĩta silai kana ngario wandakayaga rwĩmbo gakahiũria njuĩrĩ ngaigua kũgũrũka rwĩmbo wathiraga gĩũka kenyihĩtie Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? The award winning DJ Mac George. What? Na mũgeithĩtio mũno nĩ ũndũ wa gũtwara andũ na rieng. Mwageithio mũno mũndũ ũgwĩtwo mũthuri mũthee Mwangi Njogo. Mheshimiwa Wanyoike wa Nango. Kariũki wa Mũcũvi Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattresses, mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu, matũmĩte ngeithi ciao nyingĩ mũno. He contractor wĩtagwo Karũngo, nĩ akũgeithia mũno mũno sana. Nimesalimika. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Comba wa Magui. Comba wa Magui kana ithe wa Joy rĩ, marĩ o kũrĩa mwena wa Rũngai. Ona harĩ na mũthuri ũgwĩtwo Edwin Mungai Ediche wa kuma kũndũ gwĩtwo Naivasha Maraigucu. Wote wanasalimia wewe. Nami Na nimesalimika. magagikenera mũtukanio wa Mac George. Oh yes, the award winning Oh yes. DJ Mac George. Na nginya Mora Manchester nĩ akenie nĩ kũigua njamba ya biringi gũkũ. Ĩĩ, nĩ kwĩna njamba ĩcokete kũhũa biringi gũkũ na ĩgĩthiĩte wega. Aya. Nĩwonaga rĩrĩ, nĩwonaga tũmũndũ tũngĩ, okay, tondũ nĩ tũnene, reke ndĩtwĩte imũndũ. Nĩwona imũndũ ingĩ ithiaga campaign-inĩ na biringi, nĩ ũmonaga? Arabu wona herwo kaũndũ, mũndũ ũrĩa ũraria nĩguo gũkirĩtwo, ũkaigua atĩrĩ, na nginya nĩ tũĩ nĩ amarĩire mbeca citũ cia kahũa, ũkaigua biringi. Na ĩrĩ gũtirĩ ũndũ mwerwo. Na andũ acio tũkwenda tũmere marohe nda magĩcũnga. Magakĩhĩa o kũhĩa. Mokĩte na biringi, ũgacoka ũgeciria rĩu rĩu rĩngĩ ithuĩ twarĩ anini, rĩu mũrũgamĩte kũrĩa thutha mũcemanio-inĩ wa cibũ, ũgacuthia nũ ũcio ũrahuha biringi. Ta rĩu mũthuri wĩtwo Kamau Casten rĩ, nĩ wana gũkũ Moro, nake no mwaki. Na nĩ arĩhagia manyũmba na kũu Naikuru. Ta rĩu ũreciria ka atĩa Kamau Casten akĩrũgama ceni agĩciria nĩ bendera Bendera ĩracurũrio. ĩracurũrio. Kwanja ararora nĩ 6:30 akamenya ũkuica kĩndũgame itanerwo ngahũre mĩnyonyo kũrĩa borithi. Ha, mũndũ acũthagĩrĩria ũkona ngai ũcio nĩ baba wĩna biringi. Te baba. Baba is insane. Baba wanyu, baba wanyu ũrahuha biringi, acoka igua nake na kĩrĩa ona kwerwo rĩngĩ na nĩ tũĩ ũrĩa andũ acio tũkũmeka, ũkaigua na haha thutha ũngĩ atĩ toboa toboa, ũngĩrora nĩ mũkũrũ. Marona nginya hau tũgathiĩ kĩharo. Nĩ tuba wa mathako. Bamba mwana michezo, tuingire iharo-inĩ na nĩ the super lady mugure wa Karuiru, nyabara wa timu ya bũrũri gabira ka magũrũ tũirĩtu thĩ wa mĩaka 17 Junior Starlet, nĩwe Mildred Cheche, arĩ na mwĩhoko mũnene airĩtu aya nĩmekũrutanĩria kwĩinũkia gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia CECAFA ngerekano-inĩ iria irambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania. Starlet na arĩa makinyire Tanzania kĩroko gĩa tene ũmũthĩ makambĩka mbĩtĩka ici na gũcemania na Sudan mũthenya wa rũciũ, narĩo Juni 15 mathake na Somalia, na ndukũ 2 thutha ũcio marĩkĩrĩrie na kuonana na Tanzania. The CECAFA Championship is going to help us prepare for South Africa because the match needed match fitness, first of all, and also to see the rotation in the squad, how different players behave in each match. So I think it will be important to help more players to get game time. Of course, the goal is to compete, so one match at a time. We are aiming to reach the final, so we are waiting to see what the kids do. Mbĩtĩka ici igũkorwo irĩ meharĩrĩria mega mbere ya hĩmbĩtano yao ya mũthia ĩkĩrekanĩria tigiti wa World Cup na South Africa mweri-inĩ wa 7. Nake mwandĩkithia wa ciama cia mathako bũrũri-inĩ Rose Wasike rĩu ahete ũtongoria wa kĩrabu kĩa Gor Mahia gũkorwo matabanĩtie ithurano gwĩkinyĩria tarĩki 24 mweri ũyũ tũrĩ wa gatandatũ. Wasike akĩhutia makĩria mũikarĩri gĩtĩ Ambrose Rachel ũrĩa ũrĩkĩtie gũtiriha itĩna ciake 2 cia mĩaka 4 gũkinyĩria tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ. Nĩ kũringana na mĩtaratara na watho wa Sports Act 2013 na ũrĩa wa 2016 ũkiuga gũtirĩ mũtongoria ũbatiĩ gũtungata makĩria ma imera 2 iria nĩ mĩaka 8. Nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩkana nayo gũkũmenyithia ũrĩa gũgũikara kana Rachel nĩ gũkorwo agĩthiĩ igoti-inĩ gũtetia itua rĩa Wasike. Nakĩo kĩrabu kĩa Watuka Lilac rigi-inĩ ya Central Regional Zone D thutha wa kũhũra draw ya bao 2-2 na Mega Stars rĩu maiganĩire namba 2 mũrũgamo-inĩ wa metha monganĩte pointi 38, ĩmwe tu thutha wa Super Roots arĩa marĩ gacũmbĩrĩ. Lilac Sunday no maranyitwo ũgeni nĩ Mwasco FC kĩharo-inĩ kĩa Ihũra Stadium kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwasco nĩ akana na pointi 32, Thika Santa ĩkĩmambũra wikendi hĩtũku na bao 4-3. Shofco ya kuma mwena wa Nyĩrĩ nĩ agatatũ nao Jumapili thiru makĩiganania hinya na Romeo FC bao 2-2. Ici menyithĩtio nĩ MC Rũkwarwa. Ja wa bũrũri mũthia coach Jose Mourinho nĩahũndũkĩte mũciĩ-inĩ wa Madrid arĩ ta nyabara wa Real Madrid thutha wa mĩaka 13. Mourinho wa ũkũrũ wa mĩaka 63 arĩũkia ithenya rĩa Alvaro ũrĩa ũraremereirwo rungu rwa imera 2 kĩrũmanĩrĩrio kũiyũkia gĩkombe kĩa rigi nene Spain La Liga. Mourinho akambĩka gĩbarũa gĩake tarĩki 13 mweri-inĩ wa Julai mwaka ũyũ rĩrĩa kĩrabu kĩa Madrid makambĩka meharĩrĩria mao mbere ya kĩmera kĩerũ kĩa mwaka wa 2026-2027. Bamba mwana michezo ugo niguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuirũ ngũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Mimi komanda hapa Collins Lumumba nakuwa nashabikia timu za Afrika ikiwemo Ghana, Tunisia, Morocco, South Africa, Cape Verde, Ivory Coast. Timu zote 10 za Afrika nitakuwa nazishangilia. Na endapo timu ya Afrika itatoka, endapo Afrika itasonga mbele, basi nitakuwa namtakia Cristiano Ronaldo pamoja na Portugal, kwa sababu Ronaldo ameshinda mataji yote isipokuwa kombe la dunia. Na iwapo Ronaldo na Portugal watatoka, basi timu yetu ya Afrika ambayo ni Ufaransa imejaa wa Afrika, nitakuwa naitakia kila laheri. Inaitwa Les Blues. Mbappe, Chaki, Mbappe, Chaki, Dembele. Ehe! Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Inooro FM. Nani mwingine wewe? Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Eretwa na waikando kwa imakirine. Eto maondo toretwa gatwekaga nawe. Onoshora koikia menya nĩ njari yangu. Mũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki. Kabira nĩ wakinĩ na twathomaga nake. Kagaita sekondari na twarĩ kĩrathi kĩmwe. Niĩ ndarĩ kirimeti nake Kambira senior. Ti hĩndĩ twamenyana na rwenji twanyuire o hamwe. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa. Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine. Ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete. Ndũkanetigĩre kuga nĩ twakicanaga. Sekondari Kambira kana wĩra. Injinia mũnene kwanja bara cia Embu. Tũcokire kuonana ndĩ ndereba wa tinga. Akĩhe kĩbarũa kwanjaga makarabati. Kambira nĩ wakinĩ no menye nĩ wa thiomo. Mũhiki wanyu nake nĩ niĩ ngarũgamĩrĩra. Na njĩra ũroigire atĩ nĩ niĩ ngamũkua. Thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ nĩ ndetĩkĩra. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa. Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine. Ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete. Ndũkanetigĩre kuga nĩ twakicanaga. Gũtirĩ wĩriraga gĩthiĩ woiye tagĩcoka. Cigo nĩenderagwo na ciari mĩaka yathirire. Ũmũthĩ ũingĩrĩ mũgate kana ĩ mũtĩ wa matunda. Ona ingĩhotaga ngatua ĩ rĩu ndingĩrathĩnĩka. Ona ingĩhotaga ngatua ĩ rĩu ndingĩrathĩnĩka. Ndaiganire ndamatia no ireria enekire Ndorora nyethagwo nĩ ndaitũ tene tene na ndioneke Ndorora nyethagwo nĩ ndaitũ tene tene na ndioneke. The award-winning DJ Mac George. Gatire kĩrathimo ruta wĩra na hinya ithia kũgĩa nakĩo we nĩũĩ mũrĩmi ndoinagwo guoko. Ai ĩrĩ nĩ ihoya aririririri njuge ngemi ũnjigue ui njuge mbũgĩ gũkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na hiki. Otieke morongoru wa njamba umathaga na ime nikana oke mundu witũ ũkoima na njĩra mami nawe hoyagĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩ Nairobi ũrĩa Ngai angitĩre tondũ kũrĩ mĩtino ndathũkũma ciringi ngahota gwĩkia karimũ na ndikana taũni ene njohi na hiki. Gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage mũirĩtu mwega wa Gĩkũyũ nyararita weta njokeria. Gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke. Gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Oneire haraihu ũkĩingĩra ũgĩkinyũkia ta mbarathi ona ũthaka waku ndamaka igua ta ingĩgwa thĩ ta ihiga ũrĩa wĩtagwo atĩa ngwĩtage ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke. Gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Nĩmĩcakaire cia arũme nĩ guoko kwa Ngai atĩ nĩ njuge ngemi mwarega mũrĩmo kwĩ ngoma ya ihoya na kwĩ ngoma ya mũtĩ ahikia Nyairobi tũtiendaga ngoma no tũcoka gĩcagi ngoma ikahorera ĩni kiugo mũndũ mũkai gĩkwenda gĩtĩo ĩni kiugo mũndũ mũka gĩkwenda gĩtĩo. John wa phone please. No ũramenderia thimũ ndeti. Kuma ndoka citĩcie nyũmba ndiagaga na cia gwĩkenera. Kuma ndoka citĩcie nyũmba ndiagaga na cia gwĩkenera. Mũthoni akombirwo kanyamũ nĩ maina kĩrĩa na irĩko. Mũthoni akombirwo kanyamũ nĩ maina kĩrĩa na irĩko. Rĩu maranjatha DM-inĩ ciakwa ngarega kũmahe. Rĩu maranjatha DM-inĩ ciakwa ngarega kũmahe. Atĩ nĩ njuge ngemi mwarega mũrĩmo kwĩ ngoma ya ihoya na kwĩ ngoma ya mũtĩ ahikia Nyairobi tũtiendaga ngoma no tũcoka gĩcagi ngoma ikahorera. The award-winning DJ Mac George. Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Oh, what a mix. What a DJ. Did I ever say how I feel about you? I think I never found that easy to do. Things that you do don't need to be heard. You know your actions, baby, speak louder than words. I've got the pot, bring me your cup. Pop the cork and try some. When you're empty, I'll fill you up. We'll drink it down till the sun comes up. I'm heading low, like a steaming chair. Put to the floor in the driving rain. My head is aching and my mouth is dry. I've got a thirsty holy. Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. Bring me your cup. Gagĩcoka gakĩrũgamĩrio ha. Yeah. Ai. These were the songs. Hallelujah. Bring me your cup. Ever shall I save my dreads. Ooh, I will never save my dreads. Dum, du, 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 dum, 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 du, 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 dum. Nĩũigua tu ũguo. Na wings of a dove. If I had wings like a dove, I would fly. Twarĩ twega mũno hĩndĩ. Ndaigua ndwarĩ mchache. Tũmateme. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na nĩ thutha wa ndagĩka 8 Jeff Muga wa Waithĩra gũka gũtambũrũkĩria maya na mangĩ maingĩ. Thirikari gũtongoria igongona rĩa kũririkana arutwo 16 arĩa makuire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa utumishi. President Ruto gũtetera thabarĩ ciake cia na nja wa bũrũri akĩagithia kĩene arĩa maraciruta mahĩtia. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku nĩ tũkũmũrĩka mũthĩ wa kĩmabũrũri wa kũng'ethanĩra na mũtugo wa ciana nini kwandĩkwo mawĩra. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ Jeff Muga wa Waithĩra e haha nĩgetha agũtambũrũkĩrie. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi ngiri magana 500. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Icenio rĩa thũgũrĩ. Tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Nĩ ndagũithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku nawe ya Inooro FM, ngĩhoka nĩ watindia wega nĩ ithaa rĩa gũcenia thũgũrĩ. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Mũthenya wa ira budget nĩ ĩrathomirwo ya tiririoni 4.8, na onjoria nĩ njũĩ nĩ marakoretwo metereire na gĩthethũko nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũbatara gũkorwo gĩgĩcenjio, na ĩĩ nĩ gĩkũbatara gũcenjio o mbere ya nginya finance bill ĩkorwo ĩkĩhĩtũkio, tondũ tiarĩ nĩ tuonetio mwerekero ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩoya. Ti wa kuongerera magoti mena ruo mũno, no nĩ ĩrakorwo ĩkĩongerera atĩrĩrĩ nĩ ha thirikari ĩgũtwara mbia ciao, spending yayo ĩ mwena ũrĩkũ, na ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa magoti rĩ werekeire na njĩra ĩrĩkũ. Ũguo nĩ ta kuga ũndũ wa mbere wa kũrora wĩ mũhũri wa biacara no nginya ũrore cash flow management, tondũ nĩ kuga maraugire atĩrĩrĩ magĩthoma budget atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca no gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩgũthiĩ thĩinĩ wa recurrent expenditure na ũhoro wĩgiĩ debt servicing handũ ha gũkorwo makĩingĩra project njerũ cia development. Ũguo nĩ ta kuga atĩa, angĩkorwo wĩra waku ũkoragwo ũkĩriraĩ mũno na tenda cia thirikari, wĩharĩrie tondũ rĩu nĩ ũgũcerithangĩrio marĩhi maku, na rĩu nĩ ũkũbatara gũkorwo ũkĩgĩa na capital ĩiga igũrũ nĩgetha ũkĩhote gũikara wĩ biacara-inĩ. Namba 2, mwonjoria o wothe no nginyanagie cirie rĩu ũhoro wa igoti rĩake na ũrĩa akoretwo akĩrĩha, tondũ treasury nĩ ĩraugire hatirĩ ũndũ ta nganja, tũtigũkorwo tũkĩongerera magoti merũ no nĩ tũkwararamia gĩtama nĩgetha andũ arĩa matakoretwo makĩrĩha magoti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makorwo makĩrĩha, na tũtigĩrĩre mararĩhwo hatarĩ na ũndũ ũrahĩngĩca mũndũ. Ũguo nĩ kuga biacara ĩtaigaga rekondi ciayo, ĩkoragwo na undeclared sales, ĩkoragwo ĩgĩbaira returns ciao na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, rĩu nĩ ũgũkorwo mũrĩkĩtwo na ritho inene nĩ KRA. Biacara o yothe rĩu no nginya ĩgĩcirie maũndũ mau megiĩ bookkeeping, invoicing, tax filing megwĩkwo atĩa nĩgetha mũtikahĩngĩcane. Ũndũ wa gatatũ nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa gaming, betting, ona nginyanagia arĩa makoragwo makĩhĩtahĩtanĩra iheo, no nginya rĩu meyũrie model yao ĩgũkorwo ĩhana atĩa thutha wa gũtuĩka gĩcunjĩ kĩa 20% gĩa withholding tax nĩ gĩekĩrwo thĩinĩ wa gambling na lottery winnings, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma mbeca iria cionekaga kuma thĩinĩ wa mĩthako ĩno ituĩke nĩ cianyihanyiha, na mũno makĩria iria igũgĩkorwo igĩkinyĩra bettors, ona arĩa megũkorwo makĩna mbeca ciao ciothe maigĩte hau rĩ, o nginya mamenye kagĩna nĩ gekũhũthio. Model ĩrĩa ĩngĩruta wĩra nĩ ĩrĩkũ? Tũcoke tũrĩkie kũrora mwonjoria ũngĩ nake ũrĩa ũkoretwo akĩmenya atĩ nĩ garũni ya gũkorwo akĩoya nĩgetha maũndũ makorwo makĩhũtha megiĩ mũrutĩre wa wĩra thĩinĩ wa biacara yake, tondũ rĩu haha rĩrĩa waiguire thirikari yaiga budget-inĩ yao mena mbeca itangĩigana kana itangĩnyihĩra tiririoni 1 ĩrĩa megũbatara gũkorwo magĩkombera nĩgetha budget ĩyo ĩkinyanĩre, marauga atĩ nĩ megũkorwo makĩ-invest na makamegũkorwo magĩcaria ngombo icio gũkũ locally. Ũguo nĩ ta kuga we ndũrĩkorwo na mweke mwega wa kuoya kĩndũ gĩgwĩtwo ngombo, tondũ rĩrĩa gwakĩrekererio treasury bills na treasury bonds nĩ igũtũma we mũhũri wa biacara mũnini wage gwa gũthiĩ gũkomba, tondũ thirikari nĩ yaruta kawĩra kau. Koguo wĩcirie tene oro rĩu maũndũ matanahĩngĩcana nĩ atĩ ũbataire gũkorwo ũgĩka. Tũtigĩciria ũhoro wa manufacturers, distributors na onjoria, hena kũndũ mbia igũtwarwo nĩ thirikari. Nĩ thĩinĩ wa local manufacturing nĩ maragwetire ngirigaca, nĩ mararirie ũhoro wa job creation na mararia ũhoro wa social programs iria ironania atĩ maũndũ nĩ megũkorwo magĩthiĩ makĩandandũkaga. We ũgũkĩra ha nĩgetha ũkĩgete ũrĩa kwagĩrĩire? Rĩu nĩ wega na nĩ ihinda rĩega mũno rĩa mũndũ wothe mwonjoria onake ahĩte kamũcemanio ga gatagatĩ ka mwaka agerie gũikia biacara yake gĩthimi-inĩ nĩgetha amenye atĩrĩrĩ, ĩ hihi kũngĩtuĩka nĩ niĩ ngũgwĩrwo nĩ thĩna wa kũcerithĩrio mbia kũrĩhwo rĩ, biacara yakwa nĩ ĩgũ-survive? Kũngĩtuĩka nĩ niĩ ngũkorwo ndĩna thogora wa igũrũ mũno wa kũrani biacara yakwa rĩ, nĩ ngũteithĩka itarĩ na ngombo? Ĩ hihi ũndũ ũyũ ũragwetagwetwo wa igoti rĩ, ndahota kũgwĩrwo ndĩkore hatĩka-inĩ ya gwĩtio mbia itangĩona, tũtũre magoti-inĩ cira tũhinge nginya mĩrango ya wĩra? Wĩcirie maũndũ maya nĩgetha maũndũ maya makorwo makĩagĩra gũkinya July 1, onawe ũkamenya ndĩ mwonjoria wĩgetete na wĩtiarĩ gũtindĩka mwaka ũngĩ ũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndĩ mũhũri biacara wĩ gatũ. Tũrathiĩ na mbere na gũcenia thũgũrĩ. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ. Tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Na marĩkia ũguo no kũinũka mainũkire, ona njingo ĩkĩinaga. Rũciũ nĩ Jumamosi, nĩ Saturday. Wĩna mĩbango ĩrĩkũ? Ndũbange kidogo. Rũciũ ndirĩ area, no thaa ici rĩ no tũthi mũciĩ gwitũ mwĩna Mark George na Mbugua mahinga, no tũthi mũciĩ handũ ha mũciĩ rĩ tũthiĩ nĩ ndugĩte tũgwacĩ, ngatherũkia tũgwacĩ hau tũu nĩ twega, na twĩna kanyama ga stew na tũbuga hau no tũthiĩ, hau no tũthiĩ kwa Jaco hena ikondo kũrĩa kuma haha gũkinya gwaku rĩ nĩ tuge tũgũkorwo kũu by thaa 2. Kũrĩa rĩ twĩhe ndagĩka 30. Ehe. Tuikare kũu mũciĩ o ũguo. Mukwenda atia? Tukwenda Beyond twarĩkia hau. kũrĩa rĩ tumagare. Arafu Tukinye merĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. O nginya ku. Ũmũthĩ Samido araina kũ? Ingĩagũtwara gwa Samido. Nĩ nyendaga mũthenya ũmwe tũgathũngũtha nawe na nĩ ihoya rĩmwe ndĩrarũgamia igũrũ wa ithe witũ ngamwĩra nguororoie ngoro Urite. mũthenya Urite. mũthenya ũmwe tũkararania nawe tũgĩthũngũtha. Urarania Ngai. Urite. Nĩ ihoya njigĩrĩire igũrũ nginya ngehingaga kũrĩa na kũnyua. Pole sana. In advance. Pole sana in advance. Na tondũ nĩ njũĩ Ngai matũ make matirĩ njereri Matirĩ na njereri. maitho matirĩ njika. Muthenya no ũgakinya. Mũthenya no ũgakinya. Me tell Ũigue you. ũigue Royal Media nĩ ĩrabatara gũtũma andũ erĩ Mũgithi. Mombatha. Ĩĩ. Ngai mwathani. Na nĩ ndukũ Ithatũ. Nona ũũ watũmwo ambũire ikũrũkai na karwĩmbo mũkarũgamĩrĩre ceceni. Ĩĩ. Thĩna takĩrĩ Mombatha. Thĩna ti Mombatha mwana witũ. Kũu ndwĩrĩ kũrĩ ruga yakuo. Nyambe ngũcenjie ngwĩte mwana Hamisi. Wambũi wa mbara ikaraga arĩ wambũi ũrĩa ũya. Wacoka wĩ mũndũ mũnogu mũno. It has been a very good week. And I've totally enjoyed. Ah, it was good. Mwanake Jumatatũ e gũkũ? Nini njũĩ. Tũcenjie mũbango rĩu. Acha. We nĩ Nimeenjoy ũgoka. kabisa. Yes. Kabisa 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 ona wanjĩta rĩngĩ no ngoka. Yes. Rĩu rĩu hau ha wĩra nĩguo itwĩka mwanake wĩra mandĩ. Rĩu nĩ ndĩagũtwĩra. No ndĩtindĩre ona kũu. We ako we ako nĩ agoka ka wako ndagoka rĩ. We tũgatinda nawe o gũkũ ndũkamake. Rĩu na mũthikĩrĩria nake tũkĩmwĩre thengiũ. Ah, tondũ tiga nĩwe tũtingĩrekenagĩra ũguo mũthikĩrĩria, so asante sana. Ũngĩheaga ũ ndeto Ĩĩ, ici. no tũngĩheaga mastori maya, so thank you mũno, Ngai akũrathime yatũkinyanĩria tũgagĩcemanio haha mũthenya wa Monday. Niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Na niĩ ndĩrĩ o gũkũ nĩ ũndũ wa mũgithi kuma thaa 4:30 mũthĩ twĩna kanda ya gĩturwo wĩtagwo Oh. wa Mũthoni na twĩna kama kawaida kĩhiki wa Karende. Karende. Saturday ĩrĩa ĩngĩ 20th nĩ ngakorwo handũ hetagwo Iconic 3D Lounge Kiserian. Saturday ĩrĩa ĩngĩ. Ah, kabisa. Yes, nĩ tũgũikara tũkĩririkananagia. Yes. Mũndũ wa biringi nduge ũhoro. Na niĩ ndĩrĩ o gũkũ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya mũgithi na DJ Mac George na kĩhiki wa Kariri wa Wa Daily. Habiringi. Ona nĩ ariganĩirwo rĩu gwĩtũra tũgange na ihenya nĩgetha Jeff athome mohoro. Ah, kabisa nĩ thaa cia mohoro njĩtagwo wa gĩthongo mwana wa mũthamaki. Good night. Inoro hwaini. Thirikari nĩ ĩtongoririe igongona rĩa kũririkana arutwo 16 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa utumishi. President Ruto nĩ ateteire thabarĩ ciake cia na nja wa bũrũri akĩagithia kĩene arĩa maraciruta mahĩtia. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka mũthĩ wa kĩmabũrũri wa kũng'ethanĩra na mũtugo wa ciana nini kwandĩkwo mawĩra. Today we remember not a statistic, but 16 unique and precious daughters of Kenya. Mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩ twateire ciana citũ na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tuona kĩhonia kana anja ya ũrĩa gwathire na mbere. I am the chief diplomat of our country. People want to know what does Kenya stand for. 2027 tutakuwa tumepeleka Yesu Woi. Sasa nyinyi watu ya Mlembe mtakubali uongo ya Kasongo? The minimum pay that are needed to be offloaded of the pay, but in the budget it was not factored as recommended. The continuation of child labor represents a significant break on our human capital development. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Gwatinda itu rĩa kĩeha kĩharo-inĩ kĩa mathako kĩa Girigiri taũni-inĩ ya Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana arutwo 16 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi ciumia igĩrĩ thiru. Na nĩ igongona rĩtongoririo nĩ First Lady Rachel Ruto hamwe na Minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Julius Ogamba. Thirikari ĩkĩranĩra kwambĩka kamĩtĩ kana gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩra mĩgomo ya arutwo mathukuru-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Robert Wamaina auma igongona-inĩ rĩu na atũharĩria riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa mĩthako kĩa Gilgil Stadium taũni-inĩ ya Girigiri gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩkuo igongona rĩa hamwe rĩa kũririkana na gũcakaya arutwo 16 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Utumishi rĩhanĩkĩire rĩgĩtongorio nĩ First Lady Mama Rachel Ruto. Today we remember not a statistic, but 16 unique and precious daughters of Kenya. Among them were future doctors, future clergy, teachers, engineers, scientists, entrepreneurs, leaders, and servants of our nation. Thirikari ĩkĩhũthĩra igongona rĩrĩ kwĩranĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũnyihia mĩtino ĩno ya mwaki na mĩgomo mathukuru-inĩ thutha wa mĩoyo 16 kũũra ĩrĩa nĩ hamwe na mũtumia ũngĩ ũmwe ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara agĩthiĩ gũthara mwana wake ũyũ arĩ minista wa gĩthomo bũrũri-inĩ Julius Ogamba. The ministry is setting up a multi-sectoral team to gather views and for us to be able to come up with strategies to deal with these challenges once and for all. That will assist us make decisions, make policies, pass laws that are actually relevant to what is happening in our country today. Haha minista ũyũ akĩranĩra makinya mahiũ nĩ megũtacũkĩrio ciana 9 iria irĩkĩtie kũgiritanio na mũtino ũyũ wa mwaki. We acknowledge that learners may have grievances and challenges, but whatever the grievances that may be, there can never be justification for causing death. For this reason, and as a government, we shall never condone acts of lawlessness and vandalism in our schools. Has happened in this case, where 9 learners were involved in this unfortunate act of arson. Legal and criminal proceedings and action will be taken against them, and they'll face the full face of the law. Mũingĩ na atongoria arĩa marĩtie igongona-inĩ rĩrĩ makiuga aciari marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wa gũtigĩrĩra nĩ magĩa na ihinda rĩa kũigana na ciana ciao, makiuga ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ya ũreri mwega ũngĩgirĩrĩria mĩtino ta ĩno matukũ mokĩte. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Ihinda-inĩ rĩu na aciari a arutwo 21 arĩa makuire kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa mũthingi wa Endarasha Hillside kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ macakaĩte gũtiganĩrio nĩ thirikari ona thengia ya thirikari kwĩranĩra nĩ kũrũgama nao. Aciari acio maugĩte mũtino wa mwaki ũrĩa wacũngĩrĩire ikuũ cia arutwo 16 thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi nĩ ũrarurumũrire ironda cia ngoro iria matũraga nacio. Arutwo 21 a imwana nĩo makuire ũtukũ wa tarĩki 5 mweri-inĩ wa 9 mwaka-inĩ wa 2024 thutha wa nyũmba yao ya gũkoma kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Aciari arĩa ciana ciao ciakuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Academy Endarasha kaunti ya Nyĩrĩ mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo na rũhonge rwa ũcirithania gwĩka mĩtũkĩ na kũheana ũma wa kĩrĩa kĩahanĩkire thukuru-inĩ ũcio na gũtiga ciana 21 itete mĩoyo yao. Tondũ mĩaka 2 mĩthiru nĩ twateire ciana citũ na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tuona kĩhonia kana anja ya maũndũ marĩa ũrĩa gwathire na mbere, na tũkaũria ko no kũhoteke nĩ atĩ public inquest ĩrĩa igoti-inĩ na maũndũ marĩa mothe marekĩka igoti-inĩ korwo no mahote kũhiũha. So tunanena na tunaomba serikali hata wakati huu ambao tuko na kesi zinaendelea za kuweza kutatua na wala za kuweza kufafanua ni shinikizo gani ama ni nini ilifanyika, bado sisi tuko na hasira na bado sisi hatujaridhika, kwa sababu wakati mwingine wale mashahidi wanaoitwa hasa kwa upande wa serikali, kwa upande wa wale ambao wanaendeleza kesi, Wakitafutika, wakitafutwa ama wakilazimishwa wakuja pale kotini hawapatikani. Makĩaria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa macakaĩte na aciari arĩa marakuĩrĩirwo nĩ ciana 16 thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi Academy Girigiri kaunti ya Naikuru. Aciari aya oho makĩũria thirikari gũtigĩrĩra mĩtaratara mĩandandũku ya ũgitĩri thukuru-inĩ nĩ yahĩmbĩrio nĩguo gwĩthema na ndirũ ta ici. Thirikari ĩtĩkĩre na ĩgĩe na ũigĩrĩrĩki igũrũ rĩa gũkorwo cukuru citũ irĩ environment njega ya ciana citũ. Ministry ya gĩthomo ĩtĩkĩre kũruta wĩra na kinyi kũrora atĩ mathukuru maitũ nĩ mega nĩgetha ciana citũ ingĩthomera kuo. Ihinda-inĩ o rĩu aciari aya makiuga kuma rĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire thirikari nĩ yamerĩire kũmanyitĩrĩra na gũtirithania nao nginyagia mahone ironda ici, ona gũtuĩka kuma mahurũkia endwa ao matirĩ mona mũndũ wa kũmahe kĩende gĩa kũrĩrĩra. Cio na famĩlĩ ona aciari makorwo makĩheo counseling, makorwo makĩrorwo nĩ ũndũ wa ĩrĩa tũreta mental health, na to ciana tu cia Endarasha Hillside, ona mathukuru marĩa mangĩ manate ciana nĩ ũndũ wa mĩaki ta Asubi, Moi Girls na arĩa mara tigirwo nĩ ciana ciao ihinda ikuhĩ a Utumishi Girls. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na tũgĩtigana na icio rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra nene thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na tarĩki 12 o mweri wa ĩtandatũ oro mwaka thĩ yothe ĩkoragwo ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa kũhũrana na mũtugo wa ciana nini kũrutithio mawĩra. Na kuma mwaka wa 2000 namba ya ciana nini kwandĩkwo wĩra nĩ ĩnyihĩte kuma ciana mirioni 246 nginyagia ciana mirioni 138. Na ona thengia ya namba ĩyo kũnyiha, matanya ma kũnina mũtugo ũcio kaimana mabatiĩ gũkorwo makinyanĩirie mwaka-inĩ mũthiru wa 2025. Nĩ mwandĩki witũ Francis Mandi ũrĩ na riboti ĩyo. A child engaged in labor is a child robbed of their childhood. Mabũrũri marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩmo makuĩte mũrigo mũnene harĩ ciana itakinyĩtie mĩaka ya kwandĩkwo. Gũkuithio mũrigo wa kũrutithio wĩra gĩtarũ gĩkĩ gĩkĩnyitĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 gĩa ciana ici kũrĩa nĩ ciana mirioni 87. Mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Asia na Pacific nĩmo mandĩkithĩtie namba nini ya ciana ici kwandĩkwo mawĩra, namba ĩno ĩgĩikũrũka kuma gĩcunjĩ kĩa 6 nginya gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ 100. Kũringana na ndari, rũhonge rwa ũrĩmi nĩruo rũtongoretie na kwandĩka ciana itakinyanĩirie mĩaka mawĩra, rũkĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ macira maya, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 27 makĩandĩkwo mawĩra ma mĩciĩ oro hamwe na kwendia indo thoko-inĩ, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 13 gĩkĩandĩkwo mawĩra ma wenji wa mahiga ma goro. Ũyũ nĩ Shadrack Mwandime, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. They are exposed to physical injuries, psychological trauma and a lifelong cycle of poverty. The continuation of child labor represents a significant break on our human capital development and our long-term economic prosperity. Gũkũ bũrũri-inĩ rũhonge rwa ũrĩmi, mawĩra ma mĩciĩ, ciana iria ciũrũraga barabara na wenji wa mahiga ma goro nĩcio honge iria itongoretie kwandĩka ciana nini itakinyĩtie mĩaka ya kwandĩkwo mawĩra. It is a national crisis that demands a national conscious and a unified response. Nĩguo kũnyihia namba ĩno kaimana, rũhonge rwa UNICEF nĩ rũrutĩte rĩtana kũrĩ thirikari kũigithia harĩ ũgitĩri wa ciana mũno makĩria harĩ famĩlĩ iria itehotete nĩguo ciana ici itikahũthĩrwo ũru harĩ mawĩra maya. Oho thirikari nĩ ũrĩtio gũtigĩrĩra nĩ yagitĩra ciana ici mũno makĩria iria cirĩ ũgwati-inĩ wa kũrutithio mawĩra maya, kũgacĩrithia ũgitĩri wa ciana kĩmathomo oro hamwe na gũthingata ihoto cia aruti a wĩra oro hamwe na kũgacĩrithia mawatho ma kũgirĩrĩria ciana nini itakinyanĩirie mĩaka kwandĩkwo mawĩra. Ũyũ nĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Martha Koome. What systemic failure is this that we have that is causing our children not to be in school but to be in the worst form of workplaces? Is it our failure in our governance? Is it our failure in our education? Handũ-inĩ ha Inooro FM, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Ndeto nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndiku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na maita maingĩ kana ũngĩthiĩ matũra-inĩ maingĩ nĩ ũkoraga ciana nini nĩ cikoragwo ikĩrutithio mawĩra, nginya ibanda-inĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora he mwana nĩ aheo kĩbarũa hau arute mĩgũnda-inĩ, maũndũ ta macio. Na kũringana na watho wa Kenya, mwana nĩ mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũguo angĩkorwo nĩ ũheaga mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18 mawĩra maritũ, Ũmenye nĩ ũkoragwo ũkiuna watho wa bũrũri na watho wa kĩmabũrũri. Ũguo ciana nini iria itakinyĩtie mĩaka 18, mwana ũcio abatiĩ gũkorwo arĩ thukuru. Ciana nyingĩ nĩ ciĩkoraga hihi moko-inĩ moru kana igekora thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia gũthomithio thukuru, noguo ika drop out, igatuĩka cia gũthiĩ kwĩmathĩra. Kũrĩ na bamĩrĩ ingĩ wonaga atĩ hihi baba wa ciana icio angĩkua, brother ciao cikaingata mũtumia na ciana ciake, noguo makaga ũikaro na macũngĩrĩra magekora makiumĩra barabara-inĩ na magathiaga ciĩbarũa na manyina mao kũmatha. Ũguo nĩ maũndũ maingĩ macũngagĩrĩra hihi ciana nini gwĩkora mawĩra-inĩ, imwe itũmi justified, iria ingĩ itarĩ justified, no kũringana na watho mwana wothe wĩ thĩ wa mĩaka 18 abatiĩ gũkorwo arĩ thukuru agĩthoma. Na nokĩo tũtindaga mahinda kwa mahinda tũkĩhinyĩrĩria thirikari tũkauga gĩthomo gĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ burĩ, nĩgetha ona mũciari angĩaga ũhoti wa gũthomithia mwana wake academy, mwana athiĩ thukuru wa mũingĩ kana wa mũthingi wa mũingĩ kana wa secondary wa mũingĩ, nĩ egũthoma arĩkie ategwĩtio oro na ndururu. Na tũngĩka ũguo no tũnyihie namba ĩno ya ciana ici cikoretwo ikĩrutithio mawĩra. Nĩ waigua nĩ mirioni nyingĩ mũno, na inyihĩte kuma mirioni 246 nginyagia mirioni 138 thĩinĩ wa thĩ. Ndeto nĩ tũkũmĩrika thĩinĩ wayo wega wona mathaa ma tabarĩra ya ũtaũku makinya. President William Ruto nĩ ateteire thabarĩ ciake cia mabũrũri ma nanja, akiuga we nĩwe ũthiũ wa bũrũri wa Kenya. Akĩaria thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria kuma kaunti ya Marsabit, Ruto ningĩ nĩanĩrĩire kwambĩrĩrio kwa mĩhang'o ya kwararamia kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kwambĩrĩria mweri-inĩ ũkĩte wa 7. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratarĩria, Ruto ahũndũkire gũkũ bũrũri-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ambĩka gũtharĩkĩra mũng'ethanĩro na mĩario mĩrũrũ. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ ahũndũkire gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ thutha wake gũkorwo atirihĩte thabarĩ ciake mabũrũri-inĩ matatũ kũrĩa ateteire itacũkia rĩake rĩa thabarĩ cia mahinda kwa mahinda mabũrũri-inĩ mangĩ, akiuga nĩwe ũthiũ wa bũrũri ũyũ. I wish they knew the kind of schedule that I have. I have not come here as a tourist. I have not come here to waste time. I am the chief diplomat of our country. People want to know what does Kenya stand for. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 20 ya ũtongoria wake, President ohete thabarĩ maita 62 thĩinĩ wa mabũrũri 38. Akipaa kwa kasi kabisa, akiacha nyuma sauti ya ukombozi. Ihinda-inĩ o rĩu President no atanyĩtwo gũkorwo akĩoha thabarĩ ĩngĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Faranja, mũcemanio-inĩ wa mabũrũri marĩa makoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya G7, mũcemanio ũrĩa ũgakorwo ũgĩcirĩra maũndũ megiĩ wonjoria marĩa matũrigicĩirie oro ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere. Na thutha wake kũhũndũka bũrũri-inĩ ũmũthĩ, nĩanĩrĩire mĩtaratara ya gũkinyanĩrio kwa wararamia wa kĩwanja kĩa ndege kĩa JKIA tabarĩra ĩrĩa ĩkwambĩrĩria mweri-inĩ ũkĩte wa 7. Kambuni ya kuma bũrũri-inĩ wa China ya China Communication Construction nĩyo ĩhetwo kandarathi ĩyo ya mũigana wa ciringi bilioni 375, kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkiuma thĩbu-inĩ ya bũrũri ya ũkũria wa tabarĩra itiganĩte nĩkĩo kĩa National Infrastructure Fund. Airport yetu hapa ilijengwa sijui 1972. Tulijaribu kujenga ingine wakaleta kelele nini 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 nini. Tuko na aibu nyingi, lakini nataka niwahakikishie mwezi huu wa 7 tunaanza kujenga airport mpya, na tuko na vile na pesa ya kujenga hiyo airport kwa sababu tunataka kubadilisha Kenya bana. Gĩikaro-inĩ gĩake thingira-inĩ wa Iregi ũmũthĩ ndanatigithĩria mĩto yake ya mahinda kwa mahinda gũkorwo agĩũkĩrĩra mwahũ wa mũng'ethanĩro. Kenya lazima inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo, haibadilishwi na matusi, haibadilishwi na kuitana majina, haibadilishwi na hiyo tina ingine yote. Hawa ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na sisi ni watu wako chini sana. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na watongoria mwaho wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na mũrune wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ mambĩkire icera rĩa thikũ 3 gĩtarũ-inĩ kĩa Western makĩmatha ũnyiti mbaru mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Atongoria acio matinda magĩtuĩkania kaunti cia Vihiga na Kakamega kũrĩa mokĩrĩire thirikari ya President William Ruto makiuga ndĩkoretwo ĩgĩciria a Kenya. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mwahu wa mũng'ethanĩro nĩ wambĩtie icera rĩao gĩcigo-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri kwĩhũrĩra ndebe nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Atongoria a mwahu ũcio magĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na George Natembeya matinda kaunti-inĩ ya Vihiga harĩa matabanĩtie mũcemanio na mũingĩ mwena wa Luanda. Kũringana na kanjũ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ, ithũĩro rĩa bũrũri rĩrĩ na makĩria ma kura mirioni 3. Atongoria a mwahu wa mũng'ethanĩro magĩitĩka kwarĩrĩria bajeti ĩrĩa ĩrathomirwo mũthenya wa ira nĩ Minister John Mbadi. Wacha nikuambie Weta, huyu Kasongo anakuahidi ati atakuachia uongozi 2032. Haiwezekani kwa sababu 2027 tutakuwa tumepeleka Yesu Woi, si ndio? Sasa nyinyi watu ya Mlembe mtakubali uongo ya Kasongo? Kasongo ni muongo. Siulize mimi. Hiyo mtu anakudanganya, amekuangalia namna hii. Hii mtu ako uongo mpaka nimeanza kushindwa kama majina yake kamili ni William Ruto. Kuringana na mũng'ethanĩro, itanya rĩao rĩnene nĩ gũkeheria President William Ruto wathani-inĩ mwaka ũkĩte. Atongoria acio magĩkinyĩrĩria no nginya mekũrũgamia mũhũranĩri ũmwe ũrĩa ũkamenyana na President gĩthurano-inĩ. Mko tayari? Harambee! Hebu weka one time ndio wajue. Ile mambo yote iliandikwa hapa ni mambo mawili peke yake Kasongo ametimiza, ya kupatia Weta kazi na Musalia. Sisi tumeamua kufanyia Wakenya kazi. Lazima tuondoe watu wetu kwenye umaskini, na pia lazima tuondoe Kenya katika umaskini, maana tuko na rais ambaye hana fedha. Mũthabara wa atongoria acio ũcokire kũingĩra nginyagia kaunti-inĩ ya Kakamega harĩa maranĩirie na mũingĩ mũcemanio-inĩ mwena wa Shinyalu na Malava. Position, tutatoa kiongozi mmoja ambaye anaenda kupambana na Kasongo. Tuko pamoja, tunataka kushinda Ruto na kura ambayo hata akijaribu kuiba hataweza. Tumelana watu yangu. Hii ni wakati wa ukombozi. Kwa hivyo msife moyo, watu wa Malava, watu wa Kakamega, jamii ya Ingo. Kile kitu ambacho Bwana Ruto anataka kufanya ni kuhakikisha kwamba Mulembe Nation hawako timu moja, wanagawanyika. Mũthenya wa rũciũ atongoria acio nĩ matanyĩtwo gũkamba kambĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Kakamega arĩa makarĩria mũingĩ taũni-inĩ ya Kakamega makinya manini tu kuma harĩ thukuru wa University wa Masinde Muliro kũrĩa President William Ruto agatanywo gũkorwo mũcemanio-inĩ mũthĩ wa rũciũ handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mũthikabu wa kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit hamwe na anyiti itemi angĩ nĩ marutĩte mahĩtia bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026 2027 ya mũigana wa ciringi tririoni 4.8 ĩrĩa ĩrathomirwo mũthenya wa ira nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi. Na ta ũrĩa mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, ikundi cia mũingĩ rĩu nĩ irutĩte mũkana wa kũhanda cira igoti-inĩ cikiuga mawoni ma mũingĩ matinakuruhanio bajeti-inĩ ĩyo. We participated in the what they call public participation. There are areas in which we pointed out that they needed not to be part of the budget, especially the areas of taxation. We also challenged areas such as the minimum pay that needed to be offloaded of the pay, but in the budget it was not factored as we recommended that we needed to follow that. Nĩ uge wa mũthikabu mũnene wa makanitha ma Anglican bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit agĩkĩrĩra nganja ũhoti wa bajeti ĩyo gũthingata mabata ma mũkenya wa ikĩro cia thĩ na gatagatĩ-inĩ rĩrĩa rĩendekithĩtie thirikari kũnyitana na anyiti itemi matiganĩte gũkinyanĩria wagĩrĩru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na ũthii wa na mbere. Because this budget is not our budget, it is the executive's budget, the budget for the politicians to just steal from us and, you know, and to get fatter as we grow thinner. This is not likely to translate in the daily lives of Kenyans. Uge wake ũnyitĩtwo mbaru nĩ ngwatanĩro cia gũtetera ihoto hamwe na athathaũri a ciĩgiĩ wonjoria wa bũrũri na arĩa maugĩte mawoni ma mũingĩ matiakuruhanirio harĩ gũkinyanĩria bajeti ĩyo ona thengia wa kwĩyumĩria kũheana mendekithia mao. I expected this budget to properly fund IPOA. That has not happened. To properly fund the court system. That has not happened. To properly fund the youth economy, youth affairs and the creative economy. That is not happening. And I expected a budget that is going to speak into common citizen and into the woes and problems we go through every day. Munene wao anyiti itemi thirikari-inĩ cia matũra matindĩkĩrĩirie thirikari nene kuongerera igai kũrĩ thirikari cia kaunti arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũciotithia gũkinyanĩria wĩra ũrĩa ciathĩrĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri rĩrĩ ungumania na ngombo cigwetetwo arĩ ta mĩanya mĩnene harĩ ũkinyanĩria wa mendekithia ma bajeti ĩyo igana kwa igana. The national government has been holding to county government functions. We want the national government to transfer all those functions according to Schedule 4 of the Constitution and be able to allocate the budget which was prepared by Intergovernmental Technical Relations Committee of 700 billion shillings from the current 452 they have given to counties. You cannot have a bloated budget of 4.8 trillion shillings, of which 2 trillion shillings is going to debt repayment. We do not have a revenue issue. We are losing a lot of money from corruption and various forms of illicit financial flows. Arina mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. It is either hena mundu arageria kuiya athie akenderia muingi cia mabati marute wira wao ucio akiri undu wa kumakania. Mũinjiro cakaĩte na njĩra nene thutha wa gũkorwo kwĩna ũici wa cuma o vamwe nĩ ibaũ na ndaraca gũkorwo ikĩiywo ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati mũnene kuona rĩu gũtirĩ kĩndũ gĩa cuma kĩngĩkorwo kĩigĩtwo vandũ gĩkaga gũkuo nĩgetha gĩgathiĩ gĩkenderio andũ arĩa makoragwo magĩtũma ngũrũngũrũ. Cano yatinwo rita rĩa mbere yarengetwo nĩwona barĩa bokire mũcemanio aba aba be mũbaũ thuba yakwa tũgĩikara bau na acibũ ndaraca kuma bĩndĩ ĩyo rĩu maracokire kũrenga rĩngĩ nĩimbũragĩra kagoto barĩa. No kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ugĩte nĩ ũgũthiĩ na mbere na gwethana na arĩa makoretwo makĩiya cuma na ũrĩa atarĩ mũnyite nĩ mũrĩa gake. Rĩu tũtiũĩ tondũ mokaga ũtukũ na tũtimenya kĩrĩa marengaga nakĩo no twarĩrĩria kuma bĩndĩ ĩyo mĩkora rĩ ĩrokire thuba. Baimbu yuga andũ kobe ndegwa mĩromo ĩkiri mĩrangano na mũrĩmĩri wa thabibu warĩ arĩa thabibu na tondu tuwirai twitikirio turi matunda. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Ũrĩa warĩ minista wa maĩ Sicily Kariũki o hamwe na mũteti wa Njikũ wa Mũhoho kuma kaunti ya Nyandarua nĩ mathiĩte na mbere gũkĩrĩra thirikari kumana na ũrĩa ĩratereba ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu makĩenda ĩgarũrĩre. Nĩkĩo ihinda rĩrĩ gũtirĩ bũrũri mũgima tũrarorerwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũraruta wĩra thirikari ya Kasongo ũtoĩ karau nĩkũ ũmũthĩ na nĩtũrehereire ciĩtwo handũ ha kũrehe maendeleo tondũ nĩ iria cibatiĩ gũkorwo cigĩtũrutĩra wĩra na rĩu iroka kũhana tarĩ kũhakwo tũrahakwo. Nĩ hĩndĩ mararirikanire ona bara gũkũ gũtikoragwo ciana citũ kũragwo na mĩtaratara ya gĩthomo gũthũka to capitation nĩ cukuru kwĩna capitation ya mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ no nge ĩraruta wĩra kana gũkũ SHA nĩ ĩrutaga wĩra na nĩtwatigĩirwo mĩtaratara mĩega ĩraruta wĩra na ũrĩa tũrakiuga nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ yakinya ĩtikũmaingata othe. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Mũingĩ wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ matetetio nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũhogoku wa ũgitĩri mwena ũyũ makĩgiritania wongerereku ũyũ na wagi wa matawa ma barabara-inĩ. Maugĩte matawa maingĩ marĩa mekĩrĩtwo nĩ thirikari ya kaunti nĩ mahorire, ndeto ĩrĩa maugĩte nĩ ĩkoretwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene na mũno kũrĩ ahũri biacara mathaa-inĩ ma ũtukũ amu ciĩko nyingĩ cia wĩkinaĩ iratabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ. Rĩtwa nĩ njĩtagwo Sadat Matei no kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya thirikari ĩno witũ kana nginya mũmbunge ũyũ witũ matawa ma kuma na gũkũ gĩthĩnjĩro kũharũrũka nginya bara nĩ mahorire mĩaka ĩigana ũna mĩthiru. Pia mambo kama street lights hapa tuko nyuma, hatuna hata moja, ni zile tu za kichinjio na zilizimika kitambo. So we would wish the government of Kenya iingilie ifanye maendeleo inavyofaa. Tunaona kama tunaibiwa kwa ushuru. Moretie thirikari kũmaririkana na kũmacokeria matawa ma barabara-inĩ nĩguo kũmaninĩra thĩna ũyũ kaimana. Ndeto kĩmũrutio kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Murang'a County metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Koretwo kwĩna incidences cia sexual violence, atumia gukorwo makinyitwo na ciana cikakorwo cikinyitwo kia hinya. Nĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina agĩthiĩ na mbere gũkũmithia ciĩko cia atumia na airĩtu kũhahamwo na kũragwo. No wega mwitikire tunyitane tuhurane na uhoro wa kunyitaga ciana kia hinya. Ciana cikiuma thukuru nĩ ciranyitwo kia hinya, anake makiuma thukuru no maranyitwo kia hinya. Augĩte we ndegũkira no ĩndĩ egũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũthiĩ na mbere gũkũmithia ciĩko ici, gũkũ agĩtarĩria ũgwati ũrĩa ũngĩtũngana na mũndũ ũrĩa ũkuruhanĩte nacio. Maũndũ maya nĩ mũmoĩ, ona mangĩkorwo me mega atĩa, mwana wa thukuru gũtirĩ ũndũ mũnene ũngĩthiĩ gũkenerera ũtũme ũthiĩ njera. Arũme nĩ matigane na ciana cia thukuru, arũme matigane na ciana cia thukuru, marie na atumia acio makinyĩtie mĩaka. Ndeto kĩmũrutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Haya, nĩ tũrĩkie na ũhoro wa mohoro maitũ mothe na nginyagia mohoro kĩmũrutio, na rĩu nĩ ihinda rĩega ngũnyite ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ ciana nini kwandĩkwo mawĩra nĩ thĩna ũkoragwo mabũrũri-inĩ maingĩ, na nĩ thĩna ũcũngagĩrwo nĩ itũmi nyingĩ, tondũ ũngĩrora kuma mwaka-inĩ wa 2000 kũringana na riboti ya kĩmabũrũri yonanĩtie atĩ namba ya ciana iria cikoretwo, ciana nini ikoretwo ikĩrutithio mawĩra kana child labor nĩ inyihĩte kuma ciana mirioni 246 nginyagia ciana mirioni 1 na 100 no mirioni 138 thĩinĩ wa thĩ gũgĩkinya mwaka wa 2025 nĩ last year. Noguo nĩ kuga thĩna ũyũ o toguo ngũgwetete hau kabere nĩ thĩna ũhutagia matũra maingĩ, na nĩ thĩna ũkaga nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, na korwo kwarĩrwo mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ndigwĩciria thĩna ũyũ no ũreme ũrĩa ũngĩhũrĩka angĩkorwo nĩ ũnyihĩte kuma 2000 kana kuma mwaka wa 2000 nginya mwaka wa 2025 ũkanyiha kuma 246 million nginyagia 138 million. Nĩ kuonania mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩngĩarĩrwo namba ĩyo no ĩnyihĩrwo na makĩria, nĩ tondũ gũtirĩ mwana hihi umagaraga ũguo akauga rĩu niĩ ndikwenda gĩthomo, ndigũthoma na ndikwenda gũteithio, ndingĩteithio, tondũ angĩkĩremwo nĩ gĩthomo kĩa mabuku no akĩheo gĩthomo kĩa kothi cia moko, nĩgetha mwana ũcio akiuga nĩ akinyie mĩaka 18 akorwo nĩ mwana ũrahota kwĩrũgamĩrĩra, nĩ mwana ũngĩhingũra wĩra wake wa ngaraci athondekagĩra andũ mĩithikiri, nduthi kana ngari, nĩ mũndũ ũngĩhingũra wĩra wake wa welding acinagĩrĩre andũ mĩrango, ndirisha na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra wa bundi ahote gwakĩra andũ na mahiga, kana ahote gwĩkĩrĩra andũ kũruta mawĩra ma interior, ta ũhoro wa gwĩkĩra gypsum, ũhoro wa gwĩka skimming, ũhoro wa gwĩkĩra tairo na maũndũ mau mangĩ mothe, tondũ kothi nĩ nyingĩ, ũhoro wa plumbing, ũhoro wa thitima. Mwana ũcio angĩnyitwo na angĩkorwo nĩ arĩa hihi magĩkorwo kĩongo kĩũmũ nĩ aremwo nĩ mathomo, ndangĩaga gĩthomo gĩa kũmũhe kothi ya moko angĩhota kũruta. No maũndũ marĩa macũngagĩrĩra ciana gũkorwo cikĩandĩkwo mawĩra-inĩ macio maita maingĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ ũkĩa, aciari nĩ maremwo nĩ gũthomithia ciana icio, kana maremwo nĩ gũthomithia mwana mũna, akora akona rĩu haha rĩ twaikara ũguo nĩ tũrĩrarĩra kana nĩ tũrĩtharũkirio mahiga, akauma agathiĩ kwĩmathĩra kana agathiĩ gũteithania na mũciari wake nĩgetha mahote kũrera ciana ici ingĩ ciĩ thutha. Ũguo ona poverty index kana gĩkĩro kĩa ũkĩa nĩ kĩnyitaga itemi inene harĩ gũtigĩrĩra namba ya ciana iria irandĩkwo mawĩra nĩ ĩrongerereka. Ũhoro ningĩ wa school dropout, ciana gũtiga thukuru nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, nĩ ũndũ wa ũremi, nĩ ũndũ wa kwaga bithi, kana nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ mothe marĩa macũngagĩra ciana hihi gũtiga thukuru. Ũcio naguo nĩ ũcũngagĩra tondũ mwana ũrabatiĩ gũkorwo atĩ nĩ ekũrĩkia 80 athiĩ na mbere nginya form 4, nĩ ciana nyingĩ mũno itarĩkagia itakorwo na 100% transition ya kuma primary gũthiĩ nginya secondary level. Na ciana icio mwana ũcio rĩu aikara nĩ agimaraga akagĩa na maũndũ make, na no igũ rĩngĩ nĩ mwana wa mĩaka 16, mĩaka 12, mĩaka 13, no nĩ arĩkia class 8. Mwana ũcio nĩ arĩkora Maũndũ marĩa rĩngĩ arabatara mũciari ndarahota kũmagomania, noguo ũkaigua nĩ ũmagaririe, nĩ egũthiĩ ciĩbarũa, nĩ egũthiĩ akaruta mawĩra make, nĩ gũkombara tũmĩgũnda twake ambie kũrĩma, nĩ kũgũraga kagombe gacaũ gake arere, ambie gwĩkarĩra nginya gatuĩke ng'ombe ya gũkamwo. Ũguo maũndũ nĩ maingĩ, noguo gĩthomo nokĩo kĩngĩhota kũhingĩrĩria ciana icio na gũsolve thĩna ũcio wa ciana nini kũrutaga mawĩra. Maũndũ mangĩ hihi macũngagĩra ciana icio gwĩkora ikĩruta mawĩra cirĩ nini nĩ maũndũ ta mbara. Ũgakora mabũrũri fulani, bũrũri fulani kwagĩa na mbara, ciana icio rĩu ikaumagara igathiĩ igatuĩka refugees. Kũrĩa mathiĩ matuĩka refugee, gũtirĩ mathukuru, gũtirĩ na facilities. Mwana ũcio ũgakora nĩ arĩkaga, nĩ arutaga tũmawĩra tũnini ũguo twa gũthereria andũ, kũhũrĩra andũ ũguo, gwĩka tũmaũndũ ũguo, nĩgetha mahote kuonganĩrĩria kĩrĩa kĩnini kĩoneka na ũteithio ũrĩa maraheo nĩ honge itiganĩte cia kĩmabũrũri hĩndĩ ĩrĩa marĩ kambĩ-inĩ cia ethari a mbara na maũndũ macio mangĩ. So nĩ maũndũ mekuo na nĩ thĩna tũrauga ũngĩsolve anyiti itemi matiganĩte mangĩnyitanĩra, na mũno makĩria thirikari na honge itiganĩte nginyagia ikundi cia mũingĩ, thĩna ũcio no ũthire. Na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtarani oho no wakiri wa ma wa ihoto cia ciana, Madam Catherine Karira, nĩ gũkorwo akĩaranĩria na mwandĩki witũ Sam Njuguna. Na oho no tũkwaranĩria na Johnson Mũrĩithi atwĩre ũhoro wĩgiĩ ciana iria irutaga wĩra mĩgũnda-inĩ ya mũcere kũrĩa mwena wa Mwea. Hihi arĩa maciheaga wĩra nĩ mamenyaga atĩ nĩ kwagarara maragarara watho? Na hihi nao arĩa makĩrĩ magĩthukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũkĩrora ihoto cia ciana, rĩrĩa mona mawĩra ta macio nĩ marathiĩ na mbere, mekaga atĩa nĩguo gũtiga nĩ maregulate na gũtigĩrĩra atĩ thĩna ũcio kana mũtugo ũcio nĩ wahuka, nĩgetha mwana ũcio arekwo athome aigane kana akĩheo ũteithio ũrĩa arabatara, angĩkorwo no arathiĩ na mbere na mathomo make no part time nĩ arathiĩ akaruta mawĩra ma ciĩbarũa? Nĩ atĩa thirikari ĩngĩka, kana nĩ atĩa ona society ĩngĩka nĩgetha gũtigĩrĩra mwana ũcio nĩ akũhota gũthoma ategũtigĩrĩra, ategũtindĩrĩra agĩthiĩ cibarũa kũmatha, nĩgetha aihũrĩrĩrie hihi kĩrĩa mũciari nake auma kũmatha? Thome ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha thutha ũcio tũkĩingĩre mwena ũrĩa ũngĩ, twaranĩrie na Sam Njuguna na oho twaranĩrie na Johnson Mũrĩithi Ng'ang'a wa Karatao. Auga ndĩ mĩtĩ mĩingĩ, mwana abatiĩ kũrekwo athome, kwandĩka mwana nĩ mahĩtia mũno, mwana nĩ aheo right ciake. Nĩ kĩũri wa Rubeni arĩ mũcoru Moro. Atĩ mere methe athĩni acio moe aciari mateithie mahote kũrera, kũrera wega, gũkũ kwĩna athĩni aingĩ. Ndiramenya kana no ya topic ya mũthenya wa mũthĩ. John Mũthoga nyina wa thuku kuma kĩa Matheri Gĩthumu, gũkũ nĩ hinya mũno wone mwana atakinyĩtie mĩaka akĩandĩkwo, nĩguo aranjĩra. Hi Jeff, thirikari ĩbatiĩ gũthiĩ matũũra-inĩ tondũ nĩkuo ciana irandĩkwo, na ngetĩkania nayo. Ũcio nĩ David kuma Mũcarage Ũthaya. Tunde nĩ Kang'ethe Siman wa Gĩtuamba Gatanga. Kĩndore ndũmĩrĩri ingĩ cigana ũna, thũ mathaa ndona no mathiĩte gũthiĩ. Ciana nini itiagĩrĩire kwandĩkwo wĩra, magĩrĩire mathome nĩguo magĩe na ũgĩ wa mũtũrĩre. Ũcio nĩ Mr Gĩthĩnji Saddam, Saddam kuma Tuthu Kangĩma. Onakorwo kwĩna thĩna, andĩkani matiagĩrĩire kwandĩka ciana. Ũcio nĩ Mũthũi wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a, andĩkĩte message ta 48. Ngwĩciria ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma ciũke nyingĩ ũguo. Ũcio nĩ ciakĩra 48, ici ici nĩ ciaingĩha. Hai, he kũigua namba nĩ nyihĩte nĩ wega tondũ mwana agĩrĩirwo gũkorwo agĩthoma. Nĩ mwanĩki wa Mũturi kuma Ndibe Mũkũrwe-inĩ. Nditũre ndimenya kana nĩ Ndibe, nĩ Ndibe kana nĩ Ndibe, rĩandĩkĩtwo Ndimb, nĩ Ndibe kana nĩ Ndibe kana nĩ Ndibe. Aya, ndiramenya, ndimenya ũrĩa rĩtaũkagwo, tondũ ngwĩtaga Ndibe ngacoka ngona rĩna M, ũguo ngamenya hau no ndahĩtia. Hai, kũigua namba no iranyiha. Ĩyo ndakorwo ndathoma. Rĩu nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte, reke tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ twaranĩrie na athuri ti Sam Njuguna na Johnson Mũrĩithi, nĩ tondũ nĩ meharĩirie. No ngwendaga mbere nene twambanĩrie na wakiri wa ihoto cia ciana Catherine Karira. Sam, tũrehere nĩgetha twambe tũigue ihoto cia ciana nĩ irĩkũ, iautĩrainĩtwo atĩa nĩ gatiba ya bũrũri kana nĩ mawatho ma bũrũri na ma kĩmabũrũri. Nĩgetha tũgĩcoka gũthiĩ kũrĩ ciana iria irutaga mawĩra kũrĩa mĩgũnda-inĩ ya mũcere ya Mwea, tũmenye nĩ ihoto irĩkũ cikoragwo ciao ikĩagararwo, na arĩa makorwo magĩka ũguo hihi mabatiĩ gũkorwo magĩtacũkĩrio makinya marĩkũ, kana nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ kũmenya nĩgetha next time matigae gũkorwo makĩ engage ciana icio mawĩra-inĩ ma mĩgũnda. Karibu sana, Sam. Hwaĩ-inĩ mwega, Jeff Mũga wa Ithera, na motoguo atarĩria ĩmwe kwa ĩmwe ngũkorwo ngĩkĩaranĩria na mũtarani oro ũndũ ũmwe na mũteteri wa ihoto cia ciana, tũgĩkĩmũrĩka makĩria ihoto cia ciana rĩrĩ thĩ yothe ĩgũgĩcũranagia igũrũ rĩgiĩ kũhũrana na ciĩko cia ciana gũkorwo igĩkĩandĩkwo mawĩra kana igĩgĩkuruhanio mawĩra-inĩ itakinyĩtie mĩaka. Ndĩmũnyite ũgeni gũkũ wa ceceni Inooro FM na ageithie mũthikĩrĩria mbere ya tũrikĩte ndereti-inĩ itũ. Nĩndakena rĩngĩ nĩ gũcoka gũkũ kwa Inooro FM. Rĩtwa rĩakwa nĩ Catherine Karira, ndĩ muonereria wa ciana, nĩho njĩtagwo preteens teens youth mentor, na nĩndakena mũno nĩ gũka mũthenya ũyũ wa kwarĩrĩria ũrĩa ciana citũ ciagĩrĩirwo nĩ gũikara, nĩguo na gĩthũngũ tũwĩtaga World Day Against Child Labour. Tũmenye atĩ mwana nĩ akoragwo na wĩra wake wa kũruta, na wĩra ũcio wa mwana wa kũruta nĩ mũthako, no no nginya tũkamenya nĩ mũthako ũrĩkũ ciana ciraruta. Tũgĩkĩambĩrĩria ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Madam Catherine rĩ, hihi tũrĩ ta bũrũri rĩ, tũngĩhota atĩa gũtigĩrĩra atĩ ihoto cia ciana nĩ ciakorwo igĩgĩthingatithio, makĩria gũtigĩrĩra atĩ matinakorwo magĩkuruhanio mawĩra-inĩ, mĩgũnda-inĩ, oro ũndũ ũmwe na mawĩra ma mĩciĩ, mawĩra marĩa tũngĩkiuga atĩ magũkĩmaimithia ihoto ciao? Nĩ wega nĩ kĩũria kĩu. Nĩ wega tũkũrane mwana nũ. Mwana nĩ mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 18 kana mũndũ ũtarĩ kĩbandĩ gũkũ gwitũ Kenya. Koguo nĩ wega tũmenye rĩrĩa twatũma ciana citũ cikarute mawĩra macio, amwe nĩ mathiaga magakorwo na aumia physical injury, angĩ makanoga, angĩ magakora rĩu nĩ marona ta maragimara, koguo mageka maũndũ marĩa matigĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka, na maũndũ ũcio makarehe kĩronda thĩinĩ wa mwana. Kĩronda gĩkĩ tũgĩte emotional na psychological. Andũ magakorwo na ũhoro ta ũcio wa mĩrimũ ya meciria mũno, ũhoro ũcio ũgatindĩka ũhoro wa gĩkĩ tũrauga stress, mĩrimũ ya meciria ona trauma, mwana akeyago, nĩho gĩthũngũ ugaga self low esteem. Koguo nĩ wega mũno tũmenye bata wa gĩthomo kĩa mwana. Kaingĩ na kaingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ namba nene ya bamĩrĩ, makĩria ona ũngĩkĩũrũranga ta gũkũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, nĩ ũgũgĩkĩona ciana nini iragĩkĩendia thwiti orona kana iragĩkĩendia indo ingĩ, na waranĩria nacio magakwĩra nĩo makoragwo maroretwo igũrũ mĩciĩ-inĩ yao. To gũkũ ũguo Nairobi, oro ũndũ ũmwe na matũũra-inĩ mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ciana nini igakorwo nĩcio irorereirwo igũrũ gũgĩkorwo igĩkĩrũgamĩrĩra bamĩrĩ ciao kĩmbeca, hihi kumana na matirĩ aciari kana aciari ao hihi makĩgũmĩirwo nĩ ndwari, oro ũndũ ũmwe na ũkĩa mũnene. Ithuĩ tũrĩ ta mũingĩ rĩ, tũngĩingĩrĩra atĩa gũteithĩrĩria mwerekera ta ũyũ? Ĩĩ nĩguo ma kwĩna bamĩrĩ ciratũrio nĩ ciana. Nĩ wega ithuĩ twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, tũkoragwo tũigĩtwo kũrĩa tũigĩtwo, kana nĩ bamĩrĩ kana nĩ area kana gũkũ Kenya nĩ Ngai, na twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũnyitanĩte, na maandĩko ma Ngai nĩ matwĩraga harĩa tũnyitanĩte rĩ nĩ hakoragwo na kĩrathimo. Koguo nĩ wega o society, o mũndũ, o bamĩrĩ makorwo na ũrĩa mangĩteithia ũmwe wao, tũgacaria kũrĩa kwĩna ũhoro wa school fees sponsorship, nĩgetha mwana rĩ ndagathũkũme nĩgetha one mbeca cia cukuru, akorwo nĩ ara sponsor cukuru. Nĩthuĩ tũikaraga mataũni-inĩ rĩ, angĩkorwo kĩũndũ ta kĩu nĩ kĩrokire na wĩ kwanyu gĩcagi kũrĩa ũngĩthiĩ rĩ, no tũthiĩ, tondũ nĩ tũĩ nĩ gwokire ũhoro wa devolution, thitima nĩ ciokire, no tũcoke na kũrĩa gwitũ gĩcagi-inĩ nĩ kũhũthahũthũ, kũu nĩ tũkuona gĩa kũrĩa na njĩra ya gwĩthũkũmĩra. Na arĩa a kanitha nĩo ngũmeta faith based organization, onao no manyitane mauge itũra rĩrĩ rĩ, kũngĩkoneka mũndũ wĩna ũkĩa, mwana ũtarathoma, mũciari mwonju, ciana ciake citikarekererio citinde na kũu barabara. Mũthia makĩria, ĩ hihi maabitha a kũrũmbũiya ihoto cia ciana rĩ, marĩ na wĩigĩrĩrĩki ũrĩkũ gũtigĩrĩra ciana itakinyĩtie mĩaka itinakorwo igĩkuruhanio mawĩra-inĩ marĩa matabatiĩ? Na children officer nĩ ekwenda kwĩruta amenyeke, tondũ kaingĩ tũthiaga gwethera tũkĩũragia nĩ wĩ children officer wa kwanyu, nĩ ekwenda etũme endie kũrĩ society, na ũhoro wake wĩra wake nĩ kũmenya, nĩo njuge kũ identify nĩ ha hena ũgwati igũrũ rĩa mwana, acoke a investigate, amenye na atuĩrie, na nowe wagĩrĩirwo nĩ kũrespond kesi cia ciana itũũra-inĩ rĩu rĩao, na ũhoro wa ciana kũrutithio wĩra, ũhoro wa ũnyitani wa kĩa hinya. Children officer rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiaga mĩciĩ, matũũra, agabuatĩrĩra kesi ĩrĩa ĩraripotirwo, akabuatĩrĩra agĩthikagĩrĩria kana kwĩna ĩngĩ, na aka make sure abuatĩrĩra na e investigate rĩ, mwana ũcio eherio kuma kũu, tondũ kũu nokuo aragererio ruo, na amenye mwana ũyũ nĩ ikara in a safe environment. Nĩ ngatho Jeff Mũga wa Ithirano. Agĩkĩigua ũcio nĩ Madam Catherine Karĩra, ũcio nĩ mũtaarani oro ũndũ ũmwe na mũteteri wa ihoto cia ciana. Agĩkĩigua nĩ agĩgĩtarĩria igũrũ rĩgiĩ makinya marĩa bũrũri ũngĩgĩtacũkia gũtigĩrĩra ciana itinakorwo igĩkuruhanio mawĩra-inĩ maritũ oro ũndũ ũmwe na mawĩra-inĩ marĩa matagĩrĩire. Na niĩ ndirĩ na mangĩ no kũndũra mwaro mwena wake wa studio na andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Jeff. Nĩ ngatho mũno Sam Njũgũna na Madam Catherine Karĩra, ũcio nĩ wakiri wa ihoto cia ciana na ningĩ no mũtaarani. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya gĩkũra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩgetha mũrĩithi nake atũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ihoto cia ciana iria irutaga mawĩra mĩgũnda-inĩ ya mũcere. Hihi nĩ imenyaga atĩ itibatiĩ gũkorwo ikĩruta wĩra itakinyĩtie mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire? Na nĩ ngũkwĩrĩte nĩ ũhoro wa mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Mũrĩithi, tũmenyithie ndeto ĩyo, tũrehere angĩkorwo harĩ na andũ makoretwo makĩheana mawĩra kũrĩ ciana icio, kana hihi kũrĩ maabithaa a ciana maroraga makona hihi ihoto ciao nĩ iragararwo na matacũkagia makinya marĩkũ. Karibu sana, Johnson. Ndakũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, Mwongo Ithera, kuma studio mwena wa Nairobi. Na o ta ũguo akorwo ũgĩtarĩria, mũthenya ũmwe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ciana mwena wa Mwea gũkorwo ikĩbũthĩka na rĩngĩ igakorwo igĩthiĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere. Wĩtagwo atĩa, na ũndũ ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩwona gũkũ Mwea? Njĩtagwo Peter Karanja, mĩte kũrĩa Ciagi-inĩ. Nĩ tũrawona atĩ ciana citũ kana ciana ta rĩu niĩ no njuge tuga twakwa, handũ ha gũthoma tũrathiĩ maĩka gũkũbia mũcere ũrĩa waitĩka, wĩtagwo mũkũbio, magathiĩ gũkũbia instead ya gũthiĩ gũthiĩ cukuru. Koguo ũndũ ũcio ĩ nĩ tũkwenda ũtigano naguo biũ, na mũndũ anyite mwana wake ndagetĩkĩre agakũbie, nĩgetha agĩe na time cia gũthomithia mwana ũcio. Nĩ wona thirikari ta ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra kuona ciana ici nĩ ciathiĩ mathukuru? Thirikari ndĩrĩ ũndũ ĩkaga, tondũ mũndũ araingatwo nako kwĩ mbeca iheanagwo gũkũ, gũtiheanagwo rĩu cia kũrĩha cia thukuru, itiheanagwo. Rĩu nĩ mũciari endiru na mwana wake, na hau niho ciana irathiĩ kũrĩmia nĩgetha atĩ irĩhe gĩthomo. Njoga kũrĩ we, kwa marĩtwa wĩtagwo atĩa, na ũndũ nĩ ũkoragwo ũkĩwona thĩinĩ wa Mwea, kwa marĩtwa? He marĩtwa njĩtagwo Professor Kimani wa Njonge, na gwitũ nĩ gĩcagi gĩa Gathigiriri, na njiarĩirwo maĩka-inĩ. Atĩ ũ professor na gwaku na ciana nĩ maĩka? Ĩĩ, ndambĩrĩirie maĩka, na kuoguo kũrĩma maĩka nĩ njũĩ ũhoro waguo, na nĩ mũtino mũnene mũno kuona ciana rĩu iratiga gũthoma igathiĩ kũruta wĩra wa maĩka-inĩ. Ona ithuĩ no twarutaga, no nĩ tũkwenda kuga atĩ ciana irekererio ithome, tondũ korwo niĩ ndiathomire ndingĩrĩ professor ũguo ndĩ professor. Na ciana icio ingĩaga gũthoma rĩu, tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa Mwea. Koguo no tugire atĩ ciana irekererio ithome, nĩgetha ihote gũgatongoria bũrũri ũyũ witũ rũciũ. Njĩra nyonaga gũkũ mũcere, nĩ nyonaga tweragwo bĩndĩ ya gũkinya bĩndĩ ya gũthiĩ kũbanda mũcere, tũgatĩra cukuru, andũ othe magathiĩ kũbanda mũcere. Ũndũ tũwonekaga ũguo nĩkĩ? Ũndũ ũcio wonekaga tondũ aciari nĩ marekereirie ciana igathiaga kũruta mawĩra ta macio nĩ ũndũ wa mbeca nini. No korwo no kũheanwo basarĩ, ciana iheo mbeca cia kũigana, itingĩtiga gũthiĩ thukuru nĩgetha mathiĩ makarute mawĩra macio. Koguo bursaries na ciana, kana ona gĩthomo kĩngĩkorwo nĩ gĩa tũhũ, ciana ithome nĩgetha ikahota gũtongoria bũrũri ũyũ na gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gwĩkwo bũrũri ũyũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, no gũthiaga ũrĩa gwathiaga na mbere, mũthenya wa bĩndĩ yakinya ya mabanda ĩ, ciana mũciĩraga ithiĩ ikabande kana mũciĩraga ithiĩ cukuru inyuĩ? Ciana ciĩragwo ikabande, ikahande mũcere instead ya gũthiĩ cukuru, nĩgetha atĩ mone mbeca cia kũrĩha bici merĩhĩre. Nĩkĩo ciana ithiaga kũhanda gũkũ, tondũ gũtirĩ mbia. Kũ bĩndĩ ya Wawerũ ugĩte gũkoragwo ciana ici cigerie kũnyibanyibio, tũgathiaga nginyagia kĩbaro-inĩ nginya kwarĩ na Mwea Classic Marathon. Ũndũ ũyũ nĩ ũthiaga na mbere gũkũ? Ĩĩ, ũndũ ũcio nĩ wathirire kuma Wawerũ atũtiga. Ũndũ ũcio ndũrĩ woneka. Hĩndĩ ĩyo twathiaga classmate nĩ mahenya. Ma kũhanyũkia ciana ikahonya, ũndũ ũcio nĩ wathirire, na no twende ũcoke nĩgetha ciana citũ igĩe na gĩthomo kĩu gĩa kũhanyũka, ona maũndũ mangĩ ma mĩthako. Wawerũ arĩ na rĩciria, rĩciria rĩrĩ rĩakuire nĩkĩ? Rĩciria rĩu rĩ, rĩakuire Wawerũ rĩ, nĩ atigire atwĩra ithuĩ na rĩu professor, ndĩ professor, nĩ twaikaraga na Wawerũ na agatwĩra tũgerie mũbango ũcio ũthiĩ na mbere. No rĩu rĩ, mũbango ũcio nĩ ũkwenda tũgerie kũũcokia na ũsupportwo nĩ andũ aingĩ, tondũ andũ amwe nĩ mahũrire gĩciaca, tondũ Wawerũ rĩ, nĩ ageretie harĩa ahotire. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnyitana hamwe nĩgetha tũcokie Mwea Classic Marathon, nĩgetha ĩhote gũteithia ciana citũ na nĩgetha tũhote gũ support ciana iria ciĩ macukuru. Ũngiuga tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno, ũngĩra aciari atĩa o hamwe na thirikari? No njĩrire aciari mamenye gĩthomo thikũ ici nĩkĩo kĩna bata mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtongoria angĩkorwo ndathomete, gũtirĩ mũndũ ũngĩteithio nawe mwenyewe angĩkorwo ndarĩ na maariba ma maũndũ marĩa megu. Koguo no njũrie aciari tũmenyere mũno tũtware ciana cukuru, thirikari ĩgerie gũteithia ciana na especially kũmahe mbeca cia gũthomithia, na kũngĩhoteka gĩthomo gĩkorwo gĩ gĩa tũhũ. Nĩ kũmoya kũ mbeca nyingĩ mũno nginyagia andũ mageciria gũthiaga ciana ciendaga ũgũthi maeka na acio cibũthagĩra marega kwĩrwo makinya nĩkĩ? Kwĩ mbeca nyingĩ, no mbeca icio nyingĩ ti gĩthomo. Mbeca nyingĩ nĩ iria imwe mwana mũthomu, tondũ mwana mũthomu nĩwe wĩ mbeca nyingĩ gũkĩra ici ĩni. O professor, ũngĩra ciana ta cia mwene kũgĩaga professor ona gũkũ no gĩa professor? No njĩrire ciana igerie mũno, tondũ gĩthomo na gũkinya level ya professor nĩ gĩthomo. Koguo rĩ, no ndĩmahoe mũno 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 mekĩrĩre bidii maũndũ megiĩ gĩthomo, nĩgetha mahote kũgacĩra na mahote gwĩka maũndũ mao na maica mao makorwo me mega. Asante. Mũga wa ithirano wakĩigua acio nĩ mathira mwena wa tũkorwo tũkĩbĩtũkĩra ũkĩririkanaga nĩ waigua tũkorwo na nginyagia professor gũkũ mĩgũnda-inĩ ya mũcere. Ngũcokeria mũhoro mũnjige studio kuma kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩ ngatho mũno, Johnson Mũrĩithi, na professor na mũthuri ũcio ũngĩ, na nĩ maria wega mũno na ma sisitiza kana ma emphasize bata wa gĩthomo kũrĩ ciana, atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩona wĩra wĩna kũrĩ ũrĩa angĩkorwo ndũgũthoma ũrĩki nĩgetha mũtũrĩre waku ũgacĩre. Noguo nĩ wega, nĩ rĩtana rĩega mũno. Ciana iria ciũragĩra maĩka-inĩ gũthiĩ gũkobia mũcere, mũririkane mũtũrĩre wanyu ndũngĩagĩrĩra hau. No nginyagia mũthiĩ na mbere na mathomo manyu mũrĩkie, nĩgetha ona inyuĩ mũhote gũkomboraga maĩka manyu, mũkandĩka andũ makamũrĩmĩra, mũgathũkũma mbeca njega. Njokie ngatho cia mwanya kũrĩ Sam Njũgũna na Madam Catherine Karira na Johnson Mũrĩithi. Ngũcokerie ngatho oro rĩngĩ mũrĩ na professor na mũthuri ũcio ũngĩ. Njokie ngatho ningĩ kũrĩ Francis Mandi na producer wakwa, mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina. Onawe amũkĩra ngatho ciakwa nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu inyuothe harĩ gũtigĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya makĩria nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa. Nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, na ũririkane atĩ kũrĩa gwa Cheza Cheza ribari arĩ na mbeca ciaku. Ũraingĩra kũrĩa gwa Cheza Cheza na njĩra ya kũhihinya *779# na ribari nĩ egũkorwo akĩkũhe mbeca wona arĩkia kũingĩra. Ũguo ndũkae gũcererwo, ingĩranga na ihenya kũrĩa gwa Cheza Cheza *779#. Angĩkorwo ũraingĩra rita rĩa mbere, nĩ ũgũcagũra ceceni ya Inoro. Angĩkorwo nĩ ũingĩrĩte rĩngĩ, ũgũthiĩ ũingĩrĩte chupui nginya harĩa ha Cheza Box. Wona waingĩra ha Cheza Box, nĩ ũgũkora box inya, ũcagũre box ĩmwe ĩrĩa ũkuoya yakorwo ĩna kĩndũ, nĩ ũgũtũmĩrwo hau hau hau. Wakorwo ndũna faidika kuona kanyamũ, nake ribari nĩ egũgũikĩria mbeca. *779#, Cheza Cheza, kũu nĩkuo kũrĩ na indo ciaku. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, tũcemanie ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra.